Shalom, shalom, brothers and sisters. Muriega ariũ na ari aithe witũ he mũndũ wathomete kanitha atĩ arĩ wa ithe witũ. Aya, ona ni rĩtwa mũrĩu ndarĩthomaga mũriũ. He kandenge getagwo mũrĩu. Ndamĩtaga mũriũ. Karigĩ ũtaratheka. That's a very strong joke. Nĩ tũranjia. Yeah, I think producer twĩ on. Tuko on air. Ukimenya ndũgakĩarie. Ndũgakĩarie maũndũ marĩa ũkugaga thutha wa kamera. Maũndũ macio niĩ ndauga ngĩnyite. Ndauga nyitĩre Biblia haha hakuhĩ. Kũringana na rũgendo rũrĩa ndauma kũnene. Uma kũ? By the Nĩ ni nyuma kũ? Nyuma Mwingi. Nĩ Mwingi? Mwingi. Mwingi North kana South? Rĩu Mwingi kaĩ kwĩrĩ North na South? Na nĩ kũrĩ nĩ ndauma kĩrĩa? Ndauma Moro. Tiga Njoro. Ndauma Moro. Moro kuma haha ngina Moro akĩrĩ kilomita kĩ? Kĩnjĩra wĩkũ nĩkũ kũnjĩraga ũrĩ ndikumĩte Mwingi. Haya. Kwĩra ndauma sawa. Moro nĩ hanene mani. Nĩ kilomita kĩndũ 200 ma kĩndũ. Aca ti 200 nĩ makĩria. Kuma haha nginya Moro? Moro nĩ kũnene. Njoro no anĩte. Njoro no anĩte. Njoro no anĩte? Okay. Ni harĩa nyuma ngwĩciria nĩ ha kĩndũ kilomita ya 100 rĩa kĩndũ. Hanene. Sawa, tuko on. Haya, twĩ on. Andũ matigĩũkire gũkũ mũno. Marauga atĩa? Marauga atĩrĩrĩ, ko na thimũ. Thimũ yakwa yathira mwaki. Ona yakwa kĩrĩ gũthira yathira itikio ndekĩra power bank haha. Niĩ ndauga ndigũtindanĩra atĩ na thimũ. Koguo andũ arĩa mũrahũrĩra mombe mũreke tu hanini twambe twarie ndeto ici cia kĩrĩa. Rucio ndaronekana. Arafu umenye microphone yaku Rucio rĩ. Wamĩhutie haha nĩ kũnene. Haha nĩ gapaka-inĩ ũguo mĩigĩte. Haha ũguo. Kĩno-inĩ haha ũguo ndĩmĩigĩte haha ũguo. Ndĩmĩige haha thĩ ũguo. Wamĩiga hau thĩ ũguo rĩ. Nĩtũkwĩrwo nĩ arĩa. Nĩtũkũigua ũrĩa makuga. Engineers. Twĩna Muthoni Kamau, shalom from Switzerland. Tũrerorerwo from diaspora. From diaspora? Kuma diaspora. Producer. Ndiũ kana nĩ ũtheri ũcio ũgũcenjia hanini tondũ ndĩrona ta Rucio nĩ amũrĩkwo mũno. Eruha kũngĩra nĩ mehia ti mwerũ kũngĩra in real sense. Yes, ndũngĩkĩmwerũhia gũkũ atĩ gũtuĩke atĩ. In real sense ũyũ hakuhĩ kũhana ũyũ twĩnake hakuhĩ kũhana mũthamaki wa bũrũri. Mũthamaki wa thayũ. Mũthamaki wa bũrũri wa Kenya. Mũtiganĩte hani. Mary Thomas waiting. Eunice Njuguna. This is long-awaited episode about the rapture. Andũ arĩa by the way manjũrĩtie ũhoro wa nyingĩ atunĩha ta thakame. Ĩno nĩyo ĩramũtunĩhia. No amĩthondeka. Ĩyo ĩ sawa piũ. Ĩno yakwa ĩ sawa. Kaĩ ndaigua wega atĩa kuoywo na kamera 3. Mwathani. Nginya ngambia kũinaina. Rĩu rĩ, thengiũ mũno. Topic ĩno rĩ, nĩ tũmĩrarĩirie kwa ihinda inene. Nĩguo. Na andũ aingĩ mũno nĩ makoretwo ndingĩaga message on a very serious note. Ndiũ kana ũra imagine message makĩria ya 30. Message. Ciĩgiĩ topic ĩmwe. Topic ĩyo? Ĩrĩa mũno na ĩrĩa karehe thĩna mũno rĩ, nĩ ya kĩhiko ĩrĩa tũgeka. Ya kĩhiko? Ya kĩhiko tũkamĩka rũciũ. Ona okorwo nĩ rũciũ rũu rũngĩ. Aca. Bata no ngĩtũmĩke wiki ĩrĩkũ? Ũrauga karehe thĩna nĩ ũkũnjĩra. Reke ona ndikwenda tũmĩhutie kana twĩke yo thaa ici. Uga ya kĩhiko nĩ karehe thĩna? I can't wait. Yes. Twĩna Eunice Njuguna, thayũ. Irene Wahu, thayũ, waiting for this topic. Yes. Mary Thomas gweterera. Miriam Gichohe. Gweterera nĩ kũinaina. Shalom. Gweterera nĩ kũinaina. Ti kũinaina. Shix Justin in Madam Busha igare waiting thayũ from Germany. Tũrerorwo nginya nĩ andũ a Germany. Damaris Mushai waiting. Mary Thomas thayũ. Thank you. Mother Jerry Arisi Wajiko, mũndũ gwĩtwo Florence Njoki, Miriam Gichohe original, Esther Bruflot, Miriam Gichohe. Kawambia gwĩthikĩrĩria mwena ũyũ ũngĩ wa kĩrĩa. Gweterera nĩ kũinaina. Wanjiku Nyaga, Rebecca Gishuru, Grace Moneki, Florence Njoki, Cecilia Wamboi Waiganjo, Miriam Gichohe tena, Shelmith Mwash amewasili.
amewasili, amekuja. Mundu wetwo James Mbao, Salome Wangari, Elizabeth, yes, mundu letwa yes, Lea Wakahia, Tricia 014. Haya, Alice Wanjiko, Saimokei, salimika baba, nimesalimika sana mkurugenzi. Lea Wakahia, Salome Wangari, Morini Mwagi, Susan Nyabura, on time, Muthoni Kamau, Wahome, back again, John Kirago, Elizabeth Wairimo. Message ni nyingi muno muno na ni nguthi na mbere gucithoma. Mwitikire thi na mbere gucithoma. Mwe karibu sana ndamunyita ogeni muthenya wa umuthi. O mundu hari ari inspector committee. Ate inspector. Inspector ni kietho guo. Toko ni inspector wa polisi. Wa turero ni andu anene. Samuel Wahome, Eunice Munya, Paul Gashohe, Janelle Irene, Lucy Mureithi. Can't wait to hear what Rusho has for. Yes, Modo James Mbao, karibuni sana. Make sure you share this episode. This broadcast. Make sure you share this link with your friends. Make sure no share na andu aku. Make sure no subscribe. Kindly itikira go subscribe to kinya do 200. Ona matagano no ina 500 ti nyingi. Eni tohote kwario horo uyu. No yu do mwe mundu subscribe ite. Na akahinya notification bell. Ni ati ndaigira ni ariragwo Saimo ni arario ndu. Na hindi yo horo ni ugukinyira andu ingi muno. Na andu aya matwiruragira ri Rusho ri mangitikira gushare video ici ri na ni njui ni mashare ri. Na metikire gu subscribe na arata o guku ri. No tuhote gukinyira thi ngima. Inspector Kimiti arauga mimi ndio OCS Kirogoya. OCS na kuomba tu unitumie namba yako sasa. At least nikuwe na namba moja ya OCS kwa hii simu yangu. Kirogoya na turathi kuheana uhoro. Kirogoya na tuoka Kirogoya tutigage corona kiria. Na tutigage corona marua tutigajie kwirwa ati OCS mwahuji hakuwe na kanitha. OCS we. Turoka. Ru no menye ru ningi Kirogoya gutingiina inyo ni mundu. Ndo thia ubori jana njuge mbu. Karego gicogotha ringi. Ti gucogotha. Security hapa ndi tight sana. Asante sana inspector. Twashokia gatho. Mwangi Kairo, Salome Wangari, Joseph Jenga, Edwin Kigoko. Asante sana. Hi Saimo, say hi to Mr. Rusho. He is truly with the true message of God. Rusho, ndiamenya niki gitumaga andu magwitikio uguo na makwihokio uguo. No ni Ngai ugitumaga mundu etikio. Alafu tikutwatira tha mandiko. Na woria kiuria na woria kiuria icokagia na mandiko tareke ngwire urecire ni mundu umeuka guku agathoma mandiko na ngamuria kiuria na agathoma mandiko agacoka akerwo Saimo ucio tutikana muone ku ringi ni umeuguo ecekehetie nani nderwo guo ndingimucokia ringi na ndingimurehe haya ndo ende matite muno uria manjiraga ndukuiga ati atia ukiri mundu wiriga kwiriga ba kiria kuruma roreri yaku aca ndingitikira ukiri mundu wiriga kumaruma te aguruki nawe nona thutha ucio ni uria gwagiikarire thutha ucio ri gwaikarire na mundu uria ukamaruma ri ngamuhenererio ke haha tuthie live riu arumiro live ndimere riu kai muhure nginya thimu tukaura nginya thimu hindi iyo kario eni haya asanteni sana tutanambiriria topic ira twinayo muthenya wa umuthi ndimenderie broti kuma kwa company ya Golden Dreams Land and Properties Limited muhe ndagika imwe ona ti ndagika imwe ndikunina ndagika imwe kego tugutarire ina 29 na broti ci kundu twitaga kuria mwena wa Masinga ndirakwenderia ciringi 230 broti cia 50 by 100 for cash buyers na nditigitie broti nyingi arata kwa neroreria kwa kundu kuria gwetagwo Masinga ni kundu kwega muno ni tauni nene tauni njega tauni ina motungata mothe ma thirikari mathukuru kuria mekuo Masinga niyo ni muramiona hau okorwo ni mai kuria ni to no iguaga mai to kuria ndungiaga mai ungienda kurima ni ukurima tondu gatiri ga kuria ni gatiri karia kega muno karia karutaga irio wega muno makiria kundu kuria andu ni marathie makambuni manene ni marathie na maka invest kou actually andu ingi aria mareka investment iria nene muno marathie na kuria ugakora mundu ni akora mugunda munene muno agaka go down make hau akambiriria farming andu magaka makambuni mao kuria makambiriria mawira mao tondu kuria migunda ni very affordable
na ugakora kwina riera riega muno na environment yaku ni njega muno uguo murata wakwa hindi ria wagura broti kuria waigithia ti gute ona hanini tondu kundu kuria ndira kuhe estimate ya kindu miaka 2-3 broti ici ni njui cigukorwo cikihutika ici ndirakwenderia ciringi 230 he hindi cikendagio mamilioni na undu uria ungi mwega muno ni ati kambuni ya Golden Dreams ni itikiraga gukwenderia na kindu twitaga installment plan whereby ukero wigirire deposit ya ciringi 100,000 balance no urihe na mieri 3 kana na mieri 6 wariha na mieri 3 ni 250 wariha na mieri 6 ni 280 ngakimwira mwe karibu sana namba ya thimu ni 0727 004455 0727 004455 na onanie no uhure na 0724 333 ndari na ndagika imwe ndagika cigana igiri ya koro ya rugana thate wanu na haria ya ruga no gukira ndakira so karibuni sana ati mundu gwitwa Recho githiomi arauga atiri Saimo kindly we need to hear Rusho yes haha Eunice Njuguna yes ati Saimo ndirahunjeria Arabs riu Muslim mahunjeria othe magaruruke ona nituguka na kuu kumahunjeria kuma convert murathi muguthi nau nawe turagithie Gulf niturathie we Agnes Muthoni London na nĩ thengio muno Rusho nitwagiuka muthenya wa umuthi karibu ni ndi karibu kane karibu mwiroreri we karibu sana thank you na tumere Rusho nitugakorwo na topic ya ihiko hau njokere muno na uga iyo niwe gakorwo ikuite witagwo gwa mburi tatha maundu mothe manjagiri we ndabota tige riu ri hinde Ngai aheanire watho na irira maundu mothe mega na moru amaigire hau ungenda kurumwo Deuteronomy 11:26 thome kani guthoma ka thome reke nguthomere we warie muthe wa nyambia tene na maandiko ndora tuigire nderetini tondu ndaririkana wanjira ati twarie ndagika 40 etheri ni ndauga gutiga kwenda kiria Deuteronomy gucokereria mathani cigana ndagika 11 kwanja 26 tori ndagika igiri pike yake na nirithirire riu wajia kana uroko na ndio kuhea rugano atiriri muthenya uyu wa umuthiri ni kuhe ngumuhe uhoro wa kirathimo ona wa kirumi ati muthenya uyu wa umuthi andu ni matege gutu nigetha he handu ahunjia mathioraga andu umuthi andu matege matu mamenye kirathimo na kirumi ciumaga ku igana kwa igana hatari kundu kungi ciumaga kirathimo na kirumi ciumaga ku kirathimo gitiumaga kuruta indo ciaku kanitha-ini ndori uguo ndi very innocent thoma thome o hau haya atiriri muthenya uyu wa umuthi ri niguo ni kuhe ngumuhe uhoro wa kirathimo ona kirumi kirathimo ri muri rathimagwo hindi iria muiguite maathani ma Jehova Ngai wanyu o maria ngumutara namo ngimwatha umuthi nakio kirumi ri muri rumagwo hindi iria mwarega kuigua maathani ma Jehova Ngai wanyu mugatiga guthie na njira iria ngumwira umuthi muthiage nayo mukarumirira ngai ingi iria mutoi uhoro wacio ngai ingi iria mutoi uhoro wacio ngori atiriri kirathimo ni kwathika kirumi ni kwagwathika hatiri undu ungi o thiini wa Biblia hatiri handu hangi kirathimo undu ungi haya mundu angiuga atiriri ino ni Old Testament New kahari hatiri kahari New umenya ndu umenye New akiri gucokia horo wigie muo wa tene uteire mwihoko irira cia watho kana maathani nimo makuite kirathimo na kirumi nona uguo koragwo ati no reke ndie kugweta horo ucio tondu wa rucio uguo koragwo ati ukihikania
mundu ucio ni oritio ni andu angĩ tatatu ũngĩkamũhikia akĩre kĩrumi nĩkĩ tũtigere una maũndũ macio kũrio tu kũrio tu tondũ kĩrumi nĩ gĩũkĩrĩte mũngĩkaremera maathani ũkoragia mũndũ akahikio nĩ ũngĩ nĩkĩ rĩu kuci no ũkorwo nĩ ũrĩtie andũ tatano ũguo nĩ nume ĩra rĩu nĩ nume rĩu ĩgacoka ĩhikie mũndũ mũrie na agatarũrwo kĩrũ nĩ kĩrumi we atĩrĩrĩ rĩu tobigia mũthĩ nĩ kĩhiko kana nĩ kĩrĩa rapture rĩu mũndũ ũhikĩtie mũndũ kĩrĩa nĩ mũrume we ĩno nĩ gakĩrehe ngahĩha tondũ wa rĩrĩ tobigia mũthĩ nĩ kĩ nĩ rapture reke tũthiĩ na mbere nĩgetha ũrathimwo ũrabatara kũigua maathani na nĩgetha ũrumwo ũrabatara kwaga kũigua maathani hatirĩ ũndũ ũngĩ na angĩkorwo mũndũ ena rĩandĩko rĩngĩ kando na ũguo atũikĩrie tũthome kũrathimwo nĩ kũigua maathani kũrumwo nĩ kwaga kũigua maathani ta gĩthikĩrie Saimo na ndenda ũnyite wega harĩa ũhoro ũranjia no ũrenda njanjĩria kũnene ũrarigwo nginya rĩandĩko rĩu kana nĩ rĩgiĩ rapture rĩu nĩguo ũranjia kũrigwo nĩguo ndarigwo kawambia kũ hau nĩho rapture yanjĩirie yanjĩirie hau ta gĩthikĩrĩrie hĩndĩ ĩrĩa twauna mĩtaratara ya maathani Ngai nĩ atũmaga arĩithi kana yani Ngai nĩ atũmaga ndungata ciake cicokie andũ maathani-inĩ hĩndĩ yani anabii mokaga nĩkĩ nĩ tondũ andũ nĩ morĩte moke macokio kĩu nĩkĩo ũcio hau nĩho haumaga ũtũmwo wa Ngai ũtũmwo wa Ngai ũkaga nĩ ũndũ wao peke yake tondũ andũ nĩ morĩte tondũ andũ nĩ maumĩte maathani-inĩ macokio ũguo nĩguo ũtũmwo wa Ngai wĩkaga atĩa ũkaga hatirĩ ũndũ ũngĩ Ngai okaga Ngai atũmanaga nĩgetha andũ macokio njĩra-inĩ iria athanĩte hatirĩ ũndũ ũngĩ kĩnyite wega rĩu rĩ nĩ twerwo tũrĩrumagwo twaga kũigua maathani rĩu tũgekora handũ nĩ twaga kũigua maathani na tondũ ndungata nyingĩ nĩ cia mũcukanie itiũkaga na riri message ya gũcokia andũ maathani-inĩ matige kũrumwo mokaga na ndũmĩrĩri ya kuga andũ merire hĩndĩ ndũramĩona nĩkĩ ũrerira ndũrakĩrira mehia maku ũrerira na ndwambĩte kwĩrwo mehia nĩ marĩkũ akĩrĩa ndĩ specific ũbatiĩ kwĩra merire mũndũ ũĩ na rĩu nginya mũndũ ndarĩ amenya kana nĩ ehagia ũramwĩrerire kĩ actually ona mũndũ ũtoĩ atĩ kana nĩ ehagia kana ona atetĩkĩtie atĩ ũndũ ũrĩa ekaga nĩ mũũru rĩ ũngĩmwĩra erire atĩa ũngĩmũhunjĩria kana wĩke atĩa ta rĩu mũhunjia fulani ũngĩmwĩra atĩ erire no gũtirĩ watho na mũndũ eriraga nĩ ũndũ wa kuna watho rĩu mũndũ ugaga gũtirĩ watho ũngĩmwĩra erire kĩ no ambire ũmũbundithie ĩto nginya twambe tũiguithanie nĩ kũrĩ watho nĩgetha ĩtĩkĩre kwĩrira akĩro nginya wambe wĩtĩkĩre wĩ mũhĩtia nĩgetha wĩtĩkĩre kuga sorry ũngĩaga gwĩtĩkĩra wĩ mũhĩtia ũgũtũra na justification ĩni rĩu mũthĩ ũyũ koguo ndũmĩrĩri ĩgũka atĩa ndũmĩrĩri ĩroka atĩa na mbe ĩmwe ĩroka kwĩrwo andũ merire andũ magoka kwĩrwo magoka kũheo mwĩhoko wa mũtũrĩre memehia-inĩ mũico final nĩho rapture ĩrokĩra rĩu ndũramenya kũrĩa rapture ĩrokĩra thĩinĩ wa rĩandĩko rĩu gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩ thoma rĩandĩko rĩu ũkĩte kwaria ũhoro wa rapture mũico nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ mathĩna-inĩ gwathondekwo injiri atĩ thĩno ti itũ ithuĩ tũrĩ ahĩtũkĩri tũrĩ agendi na ahĩtũ hau nĩho ũcaitani wanjĩtie na nĩho rapture ĩrokĩra to thĩinĩ wa ũngai hatirĩ rapture gũtirĩ rapture thĩinĩ wa ũngai gũtirĩ rapture ũguo atĩ ũkore atĩ he mũthuri waugire atĩrĩrĩ atĩ he mũndũ augire atĩrĩrĩ ndĩmũreheire expert wa kũhunjia rapture rĩu ngĩkiuga thikĩrĩrie kiuga atĩ mũndũ agakoragwo anyitĩte kana ũguo ũkona okorwo kauma na pampa ũkona watigũrwo na pampa tondũ andũ magathiaga menjaga tondũ nguo ti cia kũrĩa igũrũ ũcio nĩwe warĩ expert na rĩu mũndũ mũthikĩrĩirie rĩu arona niĩ ndĩ mũrĩu tambo tũcoke harĩa zero nĩ twaheirwo irĩra cia watho iria tũbatiĩ gwathĩkĩra tũrathimwo na maũndũ maitũ matũre me mega nĩguo no nĩ twathire against mo na rĩu tondũ
ndungata iria iroka gutuhunjiria ti cia Ngai tondu itiroka gutwira tucoke maathani-ini ma Ngai tondu ndungata icio ti cia Ngai koguo itingiona anja. Saima wambe witikire mundu utari na watho ndangiona anja niki kiraturia ndangiona tondu angikorwo tiriri angikorwo kuna maathani nimo matumite turumoi mundu uria ugaga gutiri maathani none anja akuruta ku ndangiona ekuruta ku angikorwo kiria kiraturia ni akiraritie ate gitinge muria we egukuonera atia anja ya kiria kirakuria mundu ucio no aragure no araguri wama ndangiragura. Ha hena Pastor John K Mbogwa arauga atiriri Ruto henia andu tu ni ukarugamirira thakame yao watho ni kuoha wohaga no Jesu Kristo owe wiki niwe wohoraga. You are men pleaser and not God's pleaser. Okay. Riu reke thikiririe. Nona ndore mugaga ni mukurathimo handu muthie kiria mwathike acio niyo menda kugocwo ni andu. Ni ndirauga ma uria Ngai athanite wigue kana wage na ni tutinetia riandiko riu ithuĩ twetia riandiko atiriri okorwo mundu ucio ni ari matu twetia riandiko ria kuga atiriri haria heritwo undu ungi wa kirathimo tiga ucio. Okay. Tondu atiriri twathoma riandiko uri rathimagwo twathika turirumagwo twagwathikira maathani niguo ndauga mundu ungi wina riandiko ringi riu ni riandiko andika hau. Haya Pastor John K tutumire riandiko riria winario riu ni riandiko andika hau okorwo nduri nario ikare hau ubundithio riu ri na ni uhe undu umwe undigithagia Saimo maathani mau twagweta ni magwete thiini wa New Testament onyite wega niki gituma andu makorwo na mbaro uguo na maathani ucio ti muhunjia nitamarero marumirira watho wa shaitani ena thina muno taru heruria tiriri tondu twina mathina maingi muno ni tondu tukoretwo twi watho-ini tiguo tukoretwo twina mathina ma tondu tukoretwo watho-ini acha riu muhunjia oke atuhunjirie tume nigetha tuhoke tutire watho-ini. Yes watho ni kuoha wohaga ndirarega onyite wega watho ni ki ni kuoha wohaga nigetha ndukehie uguo ha ndukehie. Okay. No waga kurumirira ukuohoraga ugakorwo wi muoho ugakorwo bado wi muohe tondu no mwisho gathabu igo yani gathabu igo kakuringana na watho nigo kuringana na uria ureciria niguo judgment itigakorwo cigiri judgment igakorwo imwe andu mahenagio na ndukoria atiriri yes ni tugithi na mbere kuhenia andu kakuguririo ni yake kuguririo uga atiriri andu aria mure 40 tathoma 14:12 kuguririo itio ya muico Jesu ni okire kuohora kuguririo ni yau kuguririo arutirwo ni Ngai ikinengenerio kwi Jesu akinengera muraika akirehera Johana koguo ni ageire moko-ini ma Jesu arikitie guka guku thi na akehera na agathie niguo tuthome kuguririo cina na andu ni mahingicirwo no riu njuragia atiriri okay yes 14:12 kuguririo ona maathani tugitue ni moru no niki mabara ni babaranagia andu pressure muno niguo ndirogia atiriri ate mathikirwo ni tondu mundu ucio ni gaidi no wa maheanire ni Ngai nero giko ni Ngai wa maheanire ri ona ka ni magethire kai ndamarumirira thina wiha yani urenda kuga ati no rumirire maathani maria Ngai aheanite tuge ni mathirire no kiugo kiu ndubati kuma kanua no twike Illuminati tondu wa marumirira ndungituika ukorwo ati wi Illuminati tikamundo ka Illuminati to uyu ni mundu wa shaitani urumirira watho uria Ngai aheanite tene no githira is it possible? It is not. So Johana 12 akuguririo 14:12 riu mundu anjira atiriri Jesu hau ndokite na agathie kana kuguririo koragwo Old Testament New Testament 14:12 ikauga atiriri hau niho harionekaga ukiririria wa andu aria amure nio aria mamenyereire maathani ma Ngai ni uguo na uira na witikio wa Jesu niguo uira wa gaturume niguo riu maathani mau cio ri mariku maathani kuoha mohaga ni kuguririo na nikio riri ta njira mundu ucio kana understand kuguririo ni agukorwo na ihinda iritu muno we angikorwo kuma thiini wake araigua maathani matigeke atia taruke nguri Saimo no ithi
thino ngai agiuka hatire kindu kiake arehire riria ari ngai arioneka rita rimwe umati-ini okete kurehe maathani ndarioneka ringi. What do you mean? Over 2 million people bakimuthikiriria ndarioka ringi. Hindi no ciana cireri ciugareke atuheage uhoro kana monga na kirima-ini mathukukirie kirima-ini na mari over 2 million people na cikimaka na njira nene muno cikira Musa we kwanza thi waragie na mundu ucio gutiri hindi ingi ngai arioka akari na wingi uguo gutiri tiga akirehe maathani no maathani muno mathirire maria marehirwo ni ngai makirwo ndurika ikiuga maathani ngai we mwenyewe erehire na mwenyewe kwanja maathani ma mbere tiwe wacogeire ihiga maathani ma mbere niwe wacogeire ihiga niguo na akimandika ona moragwo akiuga Musa coga ihiga wandike uguo ni kindu ngai atrecete muno tatigiriria nigetha wigue umenye riu tanyita wega ndakwira atiriri njira ya kirathimo ni kuigua maathani njira ya kirumi ni kwa kuigua maathani riu tondu ndungata iria ciuka kuhunjia ni mikora nditumitwo ni ngai igoka na anja cia ngiririba haya anja cia mikira abothe ndikie magoka na njira cia mikira atiriri urathimagwo ni undu ungi ronyita urathimagwo ni undu ungi na gutire kindu gitugiritio mbere ya ngai ta maathani na ni maathani nimo uge wake. Maathani nimo uge wa ngai uria ngai endaga gwikwo guku thi ronyita uge wa ngai nimo maathani ma ngai no ngithoma thiini wa Thaburi 138:2 ta thoma Pastor John Keimbogwa ni atuhe ibuku ne tugure kurithoma reke ndiri by the way ni nyendaga mundu ukwaria uguo nigetha tugakorwo twina riri tukamenya ni haha kana ni haha nima wajira thiini wa 138:2 Thaburi 138:2 Thaburi 138 Jona wakigwa wero heni andu biu 138 ni ngari hana thakame na abu thakame ya mundu ndirihaga ndikaga ati nditheragia andu Thaburi 138 ukigura andu na thakame ya mundu Thaburi 138 twirauga atiriri nguinamirira njerekeire hekalu yaku theru njokerie ritwa riaku ngatho ni undu wa utugi waku na tondu wa wihokeku waku onaguo amu nukunenehia unenehetie uge waku kuri maundu maria mangi ma ritwa riaku mothe koguo uge niguo number 1 uge wa ngai niguo number 1 ehe thoma verse yo atuma verse yo atuma riri Aefeso 1:3-5 thoma kindi thome Aefeso 1:3-5 na andu andu aria matuthikagiria makamaka mabuku maria marathomwo Aefeso 1:3-5 ithatũ ikauga atiriri atiriri nyambie imwe niĩ nĩ niĩ Paũlũ mũtũmwo wa Kristo Jesu nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai endete ngwandĩkĩra marũa maya andũ arĩa aamũre marĩ Efeso o arĩa mehokekete tondũ wa ũrĩa manyitaine na Kristo Jesu mũroheo wega na thayũ ciumĩte kwĩ Ngai ithe witũ o na Mwathani Jesu Kristo atiriri Ngai arogocwo o we Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo na nowe ithe ũrĩa ũtũrathimĩte thĩinĩ wa Kristo na irathimo ciothe cia kĩroho iria ciumaga igũrũ kũringana na ũrĩa atũthurire thĩinĩ wake thĩ ĩtanombwo nĩgetha tũtuĩke atheru na twage kaũgũ agĩtuona na tondũ wa gũtwenda-rĩ nĩatuorereire o mbere nĩguo tũtuĩke ciana ciake na ũndũ wa Jesu Kristo agĩgĩka ũguo no ũndũ wa ũrĩa endete gũtũgana handũ haerwo atĩ arathimwo nĩkĩ ndauga nĩ arathime kana handũ herethera atĩ toguo twĩrĩtwo harĩa atĩ mũndũ arathimagwo mwekona
kana arauga wa mbere Paulo akiaria arauga arandikira andu aria mehokekete thiini wake wa Jesu Kristo arĩa mehokekete nĩkĩ mekĩte maikarĩte ũguo marelaxĩte andũ arĩa mehokeku thĩinĩ wa Jesu nĩ arĩkũ 14:12 14:21 John John 14:21 Johana 21 Johana 14:21 Uria uikaraga na maathani makwa na akamenyagirira ucio nowe unyenda nake uria unyenda ni arendagwo ni awa ona nie ni ndimwendaga na ndionithagie koguo mundu ngidoria tiriri he mundu ungi we wendo-ini wa Jesu tiga uria wiguite maathani na riu hira tugire ati mundu arathimagwo ni kuigua maathani thina weha ni hau na ndino na hena ta njuria tiriri ni uri already ni andu ni moi wega ati Jesu already arariria andu moi maathani ni ma angikorwo Jesu arariria andu moi maathani ungindumira ati handu uge ati Jesu arakiuga haha ni marathi ni ati murorathimwo no menye already andu acio ni moi maathani niguo ko ni gukiriria arakiriri gukiriria tondu guarantee haria na ni Ngai uroiga muigwa maathani mugwika atia niguo mukurathimo na ni ndira atiriri uguo nona twathoma wega atiriri murirathimagwo riria mwaigua maathani niguo murirumagwo riria mwaga kuigua maathani riu mundu nirenda kuga atiriri ni ndehokeka thikiriria ti mundu oya Jesu thikiriria Simon haria riu ujanja uragera mundu oya Jesu wi thiini wa Jesu no arathi mundu akariganirwo atiriri thiini wa Johana 5:46 na 47 na ona 46:47 Pastor John wa quote Johana yo Mathayo 5:17 mutigecirie ati njukite kunina watho ni watigane yo tigane yo thomera Johana 5:46 na 47 Johana 5:46 na 47 46 na 47 rauga atia riu nigetha atiriri tondu nigetha turore atiriri nima mundu no arathimwe thiini wa Kristo niguo thiini wa Jesu nima ni ukurathimwo we thiini wake no utanakinya thiini wa Jesu utanagikorwo thiini wa Jesu ubatie gukorwo ugerete ku 46 na 47 amu mungitikitie Musa ni mwanjitikia nie mwanjitikia tondu ni uhoro wakwa andikire no riri akorwo mutietikitie mohoro macio we andikire nie ciugo ciakwa mugagicietikia atia tathikiriria koguo andu aria mangingihota mena uhotekeku kuingira thiini wa Jesu ni aria marutitwo ni Musa niguo kuringana mande aria magirutwo ni aria Jesu kuringana na Jesu tiga kuringana ati na arutwo angi ate na ki anga mundu agiuka na hau kuringana na Jesu we mwenyewe nigetha uhote kwamukira Jesu no nginya ukorwo urutitwo mutugo no nginya ukorwo ni atia no nginya ukorwo uwi ndukaiye ndukorage ndugatharie maundu macio mothe urabatara gukorwo mohi nigetha atiriri Jesu okia gutherie ni undu wa maundu maria wekite mbere utanamenya wanyita mutaratara koguo ndungiuka gwithamba o ukiiyaga niguo urabatara kwamba gutiga kuiya utherio mehia maria urari namo wikirwo horo hio munde ona hindi ya mburi cia thinjagwo ona hindi ya ng'ondu cia thi ona kiria mburi magongona ria marutagwo mathakame cia nyamu mundu ndekaga ndathia na mbere na mehia agekaga horohio akorwo utigite no cio niguo mutaratara wa kuruta magongona kana wa horohio niguo ndondu ngiuka atiriri already ati ndirahera ndina mutumia wene gutingithie no riu niguo andu mendaga riu atiriri icio nicio njira iria huthikite riu tondu kirathimo kionekaga kuigua gwathiki-ini unyite wega kirathimo gikaga atia kionekaga ni undu wa gwathika tondu kirathimo kionekaga thiini wa wathiki twaga gwathika na ahujia twi nao matingituhe matiratucokia maathani-ini tondu already moigaga ni mathirire koguo matiri na anja yani ki kiraturia koguo mundu akoma thibitari akua ukanjia kwirwo guku thi ti gwitu
Matu-inĩ nĩkuo kĩ? Gwitũ nĩ matu-inĩ. Gwitũ nĩ matu-inĩ. Ũkareherwo anja ĩyo nĩ tondũ nĩ waremwo masharti ma gũikara thĩ ĩno. Masharti ma gũikara thĩ ĩno nĩkĩ? Nĩ kũigua maathani. Gwitũ kwega. Rĩu tũkanjia kuuga atĩa? Tũkanjia kuuga no menye atĩrĩrĩ, ũngĩkĩra haha ndege ĩgeraga ũthiĩ igũrũ hanini, gũtirĩ rĩera rĩa mũndũ. Gũtirĩ rĩera. Gũtirĩ rĩera rĩrĩa rĩendekanaga nĩ mũndũ. Na nĩkĩo thĩ ĩno ĩkĩũmbwo. Mũndũ ambire thĩ ĩno yambire ĩkĩkĩrwo indo iria ciothe ciĩkuo amĩte na andũ ciothe. Nĩgetha irutage oxygen ikoya carbon. Ithuĩ tũkoya oxygen tũkaruta carbon. Ndigana na nyita. Ũcio nĩguo ũmbi wa Ngai nĩguo hana. Na gũkũ thĩ tũrĩ nĩ kwa Ngai ũikaro wa mũndũ. Twĩ sawa? Koguo kĩndũ kĩrĩa gĩtũgĩrĩtio mbere mũno nĩ uge wa Ngai. Nĩguo aũtĩĩte gũkĩra ũmbi wake wothe. Nĩguo tũthomire? Nĩguo. Ta thomera Thaburi 1:15 verse 16. Na rĩu ona rũcio ngwĩciria atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ na mbere na topic itũ ĩrĩa tuma nayo. Ciũria tũgoka gũcokia baadaye. Tondũ nona ĩtio yo tũrathiĩ na mbere. Nĩ rĩu he kĩũria kĩũririo harĩa kĩoka kĩareka atĩ. Aca. Thaburi 1:15 16. 1:15 16. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Igũrũ rĩ. Rĩo rĩene nĩ rĩa Jehova. Igũrũ nĩ rĩaũ? Nĩ rĩa Jehova. Nayo thĩ nĩ kũhe ahete ciana cia kĩrĩndĩ. Igũrũ nĩ rĩaũ? Nĩ rĩa Ngai. Nayo thĩ ahete ciana cia kĩrĩndĩ. Nĩguo. Koguo thĩ ĩno ĩhetwo mũndũ. Nĩ mehia matũingataga thĩ. Nĩguo. Kũrega maathani nĩkuo gũtũingataga thĩ. Nĩguo. Rĩu tondũ mũhunjia ndarenda gũcoka harĩa maathani-inĩ nĩkĩo arehaga anja ingĩ na hau nĩho rapture yumĩte. Nĩndanyita. Rĩu tũkanjia kwĩrwo atĩrĩrĩ, tũkoyanio atĩa, tũgekwo atĩa. Ta rĩu gĩthikĩrĩrie harĩa harokĩra. Nĩguo. Angĩkorwo maathani nĩmo, angĩkorwo thĩ ĩno nĩ ya mũndũ, Saimo, thĩ ĩno nĩyo ya mũndũ, nĩyo Ngai ahete mũndũ. Na ti ndoiga, nĩ maandĩko twathoma. Angĩkorwo thĩ ĩno Ngai nĩyo ahete mũndũ aikarage kuo, nĩ kuuga atĩa? Rĩrĩa mathĩna moka tũbatiĩ tũreherwo ũrigiti o gũkũ thĩ. Nĩguo. Rĩrĩa tondũ Ngai ahete mũndũ thĩ ĩno. Koguo mathĩna moka tũtibatiĩ kweherio thĩ ĩno, tũbatiĩ kũheo ũrigitani tũrĩ o thĩ ĩrĩkũ? Thĩ ĩno ti yakwa ndĩ mwĩhĩtũkĩri. No rĩu ĩyo nĩ mĩario yokire ya gũthũkĩrĩria tondũ andũ nĩ maremwo kũrigita. Ahunjia arĩa moka, ndungata iria cioka ciuga nĩ ciatũmwo nĩ Ngai, no nĩ in quote itinatũmwo nĩ Ngai. Either mũndũ akorwo atũmwo nĩ Saitani kana nda yake. Ona nda nĩ ĩkũmũtũma. Ĩni, ĩgũkĩmũtũma. Nyita wega. Nĩ tondũ wa gũkorwo thĩinĩ wa ũndũ ũcio yani ũgakorwo ndũrĩ mũtũme nĩ Ngai koguo ndũgũka kũrigita thĩ. Ũgũka kwĩrĩra andũ mathiĩ. Maume gũkũ mathiĩ. Koguo ndũnoka wĩra-inĩ ya Ngai, moka raini-inĩ ya Saitani. Nĩkĩ? Thĩ ĩno nĩ ya Saitani kana nĩ ya mũndũ? Epotige, Saitani na mũndũ no mũgeni gũkũ thĩ. Nĩ Saitani. Na mũgeni na mwene no thiaga. Gatarĩ Saitani ũgũthiĩ. Na rĩu tugaga tweherere ũ? Saitani. Haya, nĩ injiri yani nĩ wahotwo ũkaja kuga. Niĩ ndagũcokeria ũguo. Proof ya kuga atĩ Saitani nĩwe mũgeni nĩ ĩrĩkũ? Kaĩ thĩ ĩno ĩndaigwo Adamu endombo aigwo mũgũnda-inĩ ĩtugo nyoka yoka. Saitani agĩikũrũkĩtio mbere yake. Noiga. Nĩguo. Noiga. Adamu nĩwe wombirwo Saitani atanaikũrũkio. Ĩni. Haiya. Kana nĩkĩo kwĩrwo hũiye wakwa. Rĩu nginya kũgũrĩrio kiuga hau hakĩo kũgũrĩrio kiuga nĩ Saitani nĩ arĩ na rũtha rwa gũthiĩ igũrũ. Ũguo rĩrĩa Adamu arĩ gũkũ rĩ. Adamu ũyũ akĩũmbwo haswa rĩ. Saitani arĩ okũ rĩ. Ũmenya atĩrĩrĩ, Saitani nĩ heavenly body. Ũnyite wega. Okay. Thĩ ĩno ndĩthondeketwo nĩgetha atĩ mĩtĩ ĩrute oxygen Saitani agucie. Nĩ mũndũ. Thĩ ĩno ona tũtige atĩ aumire anga kũu. Thĩ ĩno yathondekirwo purpose. No rikana video twĩrĩga gwĩka. Gĩtũmi ya thĩ ĩno ĩthondekwo nĩgetha mũndũ aigwo. Mũndũ. Thĩ ĩno yathondekagĩrwo mũndũ a replace Saitani. Na ha Saitani arera Jesu ũngĩnyinamĩrĩra.
ndakũnengera indo ciothe cia thĩ tondũ nĩ cigĩtwo moko-inĩ make. Atĩa? Moko-inĩ ma Shaitani? Ĩni. Ũguo nĩ ciake? Aca. Nĩ Ngai ũcigĩte moko-inĩ make. Na no ahe mũndũ angĩenda. Na motha na akiuga bado tiga indo mothamaki mothe augire nĩ make. Na hau na thĩ ti yake. Itini ĩngĩagirwo kũmũhe. Nĩ kũigwo aigĩtwo igĩtwo. Ũmenye rĩrĩ twĩ haha twĩ gatagatĩ atĩ wathĩka thĩ ĩno twĩ ũrimi-inĩ na thĩ ĩno ũhote Shaitani. No wagwathĩka akũho? Tũigĩtwo gatagatĩ ya Shaitani na Ngai. Thĩinĩ wa kĩrumi na kĩrathimo. Wathĩka no wahota Shaitani. No wahota no waga gwathĩka. Rĩu tondũ already tũgereire kwaga gwathĩka nĩkĩo Shaitani atũhota tũkerwo nĩ tondũ gũkũ ti gwitũ. Nona harĩa injiri ĩraumĩra igũrũ ya gũthama. Tũkamũinamĩrĩra. Ĩni. Injiri ya gũthama ĩraumĩra hau tondũ nĩ twaremwo nĩ kũhota Shaitani. Okay. Jesu we mwenyewe okĩrĩkĩra gwa watho nĩ wathirire Jesu we mwenyewe aroiga nĩ kwandĩke. Shaitani agathiĩ. Ĩgathiĩ ta nyoka. Ĩcekehetie. Ũranyita nĩ kwandĩke. Guys no nĩ kwandĩke. Nĩ handũ handĩke. Thaici mũndũ sabra we Shaitani na ushindwe. Rĩu Jesu ndoi mahoya. Ĩndĩ kwaja Shaitani aroka gũkua Jesu arĩki mahoya. Hĩndĩ ĩno Shaitani akora Jesu rĩ. Jesu ndangĩamwĩrire we Shaitani na kukemea na jina yangu. Nĩatĩrĩrĩ. Ũrikane atĩ nĩgetha ũhote Shaitani. Jesu Shaitani athi kwĩ Jesu. Jesu arĩkia kwĩhinga thikũ 40 nĩguo athiĩ. Kado ũguo. Nĩguo. Arĩkia. No ona hingĩte ena thakame muoyo ena hinya ũcio wothe Jesu amũhotire na kĩndũ gĩkĩ. By the way ona hingĩte thikũ 40. Nĩ kwandĩke. Twĩcirie atĩ ũkũhinga thikũ 80. Atĩ mũhiki ahĩtũke ũguo. Okorwo nĩ weka atĩ ũmenye rĩu nĩ wagwa. Ndwanaigua andũ maumĩte kĩrĩma makehingũrĩra rumu. Agacemania na mũirĩtu ũrĩa atũireraga nĩ ngwendete akamwĩtĩkĩra hĩndĩ ĩyo. None gĩkwĩre. Arĩ ndũngĩnina ona ndeka ithano. No unine. Wanina thĩna nĩ gũkua ũrakua nĩ kũhũta. Unine no igua. Ndũngĩ karĩ wageria. Tarora gate ũrahinya nyoru cio ũraruta kũ. Ndigana no Simon ndo wambia nyite atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ ũkanjia tukanjia ku divert tondũ injiri ĩyo ĩdivertire kũnene mũno nĩgetha gũke kwanjia ũhoro wĩgiĩ igũrũ na rapture ĩdivertire kũnene mũno tondũ rũmenye injiri ya gũthiĩ igũrũ nĩ ĩrarehe rapture. Tarĩu angĩkorwo atĩ thĩ ĩno nĩ ĩbatiĩ gũthondekwo ĩ rapture tũngĩbuata ũrĩa Jesu oigire atĩ ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ tondũ wĩkagwo kũ igũrũ rapture ĩha. Ũthamaki wa Ngai ũgĩũka hatirĩ rapture. Ĩha. Angĩkorwo ũthamaki nĩguo ũroka gũkũ thĩ ti ithuĩ tũrathiĩ rapture ĩha. Gũtirĩ. Thĩ yagĩra nĩ tũikare gũkũ thĩ wega. Rĩu angĩkorwo nĩ gũkũ kũrathondekwo wathiĩ kũ? Rũrenda kuga tũtirathiĩ matu-inĩ. Twakĩrwo wega thĩ igũrũ nĩ ya Ngai thĩ ĩno hete mũndũ. No nĩwanyita harĩa injiri ya kĩrĩa ĩroka? Injiri nyita wega. Injiri ya gũthiĩ matu-inĩ nĩ ya aregi watho. Okay, injiri ya gũthiĩ matu-inĩ nĩ ya aregi watho. Rucio no na nĩo madivertaga injiri ĩrĩa ya Jesu Johana 14 atĩ nĩ gũthiĩ ndamũthondekera handũ na makadiverti. No menye atĩrĩrĩ Jesu amaanishaga rĩrĩa athiĩ nĩgetha acokio kiugo nĩgetha ahote gũka kũingĩra kũrĩ andũ othe na nĩgetha mũico wa kinya hĩndĩ ĩrĩa injiri ĩkaingĩ ĩgeka atĩ ĩkahunja thĩ yothe andũ othe mamwĩtĩkĩre na andũ othe maiganĩre thĩinĩ wa ũhoro. Okay. Ũndũ ũrĩa gũtarĩ kwahotekeka tondũ andũ matirĩ maingĩra thĩinĩ wa ũhoro. Okay. Nona atĩ akiuga mũico andũ nĩ makaingĩra thĩinĩ wa ũhoro na ngoria wega atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai yugaga atĩ ũkai tũcire atĩ njokererai okorwo gĩtwĩta matu-inĩ kĩũria kĩu nĩ nyendaga kũria njokererai okorwo gĩtwĩta matu-inĩ tũcokerere tondũ atĩrĩrĩ rĩu tũkĩanjia kũhana ta gũkũ thĩ tarĩ twĩ era ona tũkĩanjia kũheanaga tareke ngwĩre mwĩrĩ ũyũ twĩ naguo
nĩ mwĩrĩ ũthondeketwo nĩ Ngai na ũbacĩrĩri mũnene mũno gũkĩra indo ici ingĩ ciothe. Ũnyite wega. Okay. Nĩ ta rĩu kambuni tuge ati kambuni ta ya Toyota ĩgathondeka ngari nginya ĩrobũka. Kwaje kuga atĩ ikamĩthondeka nawe wanjagie kuga atĩrĩrĩ ikamĩmenyerera ngari ĩno nĩ kĩhana ngurutoki. Nĩ Toyota no ĩkuohe. Na nĩ ũkũrehe ngari ĩrĩa rĩu ona prove. Rĩu rĩ ũmũthĩ ũyũ kĩũmbe kĩrĩa Ngai athondekete na ũbacĩrĩri kana athondekire na ũbacĩrĩri nĩ mũndũ. Number 1 nĩ mũndũ. Ũngĩruga nĩ niĩ. Namba ĩmwe nĩ Simon. Nĩ mũndũ. Namba ĩmwe nĩ kĩ? Nĩ mũndũ. Namba ĩmwe nĩ mũndũ. Wacoka tuuga atĩ kĩũmbe gĩkĩ gĩa tũhũ, yani wanjia kũinamia atĩ atarĩ na kĩngĩ original gũkĩra gĩkĩ. Nginya harĩa andũ moigaga niĩ ndĩ tũhũ ndĩ thegethege. Maũndũ macio tũtiugagwo ũguo nĩ ũndũ wa mehia. No rĩu tũhanjagia kuona tarĩ Ngai wĩna mahĩtia. Mahĩtia nĩmo matũtuaga thegethege. Okay. No mwĩrĩ ũthondeketwo wĩ sawa. Twĩna prove atĩ ona thĩinĩ wa maandĩko andũ nĩ maikara mĩaka 100. Na nĩ mahĩtĩtio menye. Mũndũ wa mbere na nĩ ahĩtirie. Aikarire na 50. Andũ geciria inamĩte tha ici ũguo ndũwe mũndũ wa mĩaka 120 woneka nĩ arahota kũrũgama wega. Mĩaka 120. Nona koguo tirĩrĩ nĩ tũra prove wega thĩinĩ wa yua atĩ Nuhu ena mĩaka 600 agakĩgĩang'ania agĩciara ng'ania. Nĩguo ũmenye ina mĩaka igana rĩmwe rĩu no ko hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩiganaga taũ. No mĩaka o ya kawaida na arakũra ũguo tũgĩkĩrĩa andũ marona mũndũ nĩ ahikania na mĩaka 22 ũguo gagĩ. Rĩu tene andũ mahikanagia na mĩaka 300 ma. Aca ũkũhikania tene rũtakinyĩtie 50. Aca ũikarĩra mũtumia mĩaka yothe we nawe. Nĩ ũkũnoga. Nĩ ũkũnoga. No mũndũ ũcio arĩ ona hinya. Koguo nĩ tũra prove atĩrĩrĩ ũrĩa mehia marathi maingĩhĩte. Koguo tũra prove atĩrĩrĩ mwĩrĩ wa mũndũ nĩ quality ũgathũkio nĩ mehia. No rĩu tondũ na mehia nĩ kuna watho. Na tũngĩkĩmenya ũguo Ruco rĩ tũngĩmenya mwĩrĩ ũyũ rĩ mani ona ũtangĩgakĩrĩania maindo mamwe. Rĩu tũthũkangagia ta rĩu ũkĩrĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ ta rĩu akĩrĩkio injiri ĩno ya mĩthagi nke njugi ũguo akĩrĩ tũmĩte atĩ mũndũ no yanĩke mwĩrĩ tu no yanĩke atĩ ngoro nĩ ĩgathi matu-inĩ. Ũgakora arekĩrwo kila kĩndũ nginya cuba. Kũu rĩu rĩ he ũndũ ndeciria mũno. Mũndũ njagĩrwo nginya njohi. Kayo veo toye ũgũkũ na taũni ĩno ĩgwĩtwo Nairobi mũndũ andũ mainagwo menjaga magĩkĩragwo mbia kũu nĩguo mbia ciĩgĩko. Njohi mbeca. Ona nĩ kũrĩ njohi ĩnyuagwo kuma na gũkũ thutha. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ndiũkaga nĩ ũmĩũĩ nĩguo niĩ ndiĩ ndakorwo kĩrabu ndakũre nĩ kũrĩ. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ Ruco ũguo waheana ũhoro wa ngari rĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ aramenyerera ngari gũkĩra mwĩrĩ wake. No menye mwĩrĩ ũyũ angĩkorwo Ngai nĩ aũmbire na ũbacĩrĩru rĩ nĩ tũtikagĩrĩirwo ũmenyere mwĩrĩ ũyũ na njĩra tamba ũhũre mathabu atĩ mwĩrĩ ũcio nĩguo ũthondekete ngari ĩyo. Mwĩrĩ ta ũcio nĩguo korwo nĩ gĩquality no ũramenyerera nĩ ũkũnyua. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ũmenye nĩ tũthakaga maĩ nĩku agĩko kĩingĩ kĩnda nĩguo no ĩkĩre betũrũ ĩna matũ mahuti tiga tũmahuti he kũndũ itangĩnyua. Nyuaga handũ specific. Ũnyuaga ndonire rĩu ũrathugũkirio ũguo ũrathugũkirio kũndũ kũnene mũno. Nganyue hau ndarigwo nĩkũ ũrahĩtũkia betũrũ aya na ndamenya ũragĩtie kĩria ithe anja igoko haha. Na no menya rĩu nginya gũkũ maĩ ndahagagie ma mũberethi gũtirĩ maĩ itangĩnyua kana mena cumbĩ kana mena igata. Kũu kĩũmbe gĩkĩ nĩkĩo tũtamenyagĩrĩra twĩna muoroto wa gũkagĩa kĩngĩ. Tutapewa miri mpya tukifika mbinguni. Okay. Ndikora no harĩa ũrathũkĩria. Nĩguo ũkaremwo nĩ kũrigita ũkaremwo nĩ gũthondeka kana ũkaremwo nĩ gũikara na mĩtaratara ĩrĩa igaga mwĩrĩ ũyũ muoyo na wĩna hinya. Nĩguo thongira hinya ũndũrũme nĩ hinya ũrĩa ũndũrũme atĩanga kĩ nĩ ũgatunyanwo mũndũ ũtunyanagwo mũndũ aremera wa maathani ũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ũgatunywo nĩ tũgathoma. Serious thoma hau thaa ici. Thoma hau tũtirĩ topic ĩyo mũthĩ. Ũguo ndũrabatara Jaibro atĩ nĩguo kengwete Jaibro tondũ marata wakwa ũrabatara gũcokerera maathani.
ndioria tiriri angĩkorwo nĩ maathani tuunĩte maũndũ maya makoneka ĩ tũrabatara gũthiĩ kwĩ Jaiburu kana gwĩka atĩ kana gũcokerera maathani atĩ rĩu acokerera maathani ũkaigua maathani angĩ mangĩhunjia njĩra ĩyo rĩu andũ nĩ makũmacokerera na anga tũkũmahunjia na njĩra ĩyo nĩguo andũ mamaigue kana tũhutagie kũrĩa wiki point gũtheri ndiũka nona ndiũka nona kaũndũ kau ũguo yani mwĩrĩ ũyũ tũgathondekerwo wĩ sawa wikarage gũkũ thĩ tũgathũkia masharti ma gũikara ma mwĩrĩ ũyũ gũtũũra na gũikara gũkũ thĩ tukanjia gũkora mwene thĩ atĩ tukanjia kũmũkora gwitũ nĩ rogo nona maathani makiugĩte atĩ na thoguo na nyũkwa wikare matukũ maingĩ gũkũ thĩ arabu koguo gũkua nĩ kĩrathimo aca ũngĩregwo tĩa thoguo na nyũkwa ũkue na ihenya akĩrĩ guo nĩgetha ũgĩthiĩ kwa Ngai ĩni agĩkorwo gũkũ thĩ ti kwega kauga atĩrĩrĩ tondũ nĩguo baba wakiugire tondũ nĩguo baba wakiugire gũkorwo nĩ sa nĩguo rĩu rĩ koguo nĩ masharti tũthũkagia nĩguo koguo ũhoro wĩgiĩ gũthondeka thĩ ĩno maũndũ marĩa tũthũkĩtie mwĩrĩ ũgakorwo ndũratũũra na thĩ ĩno ĩkanjia gũtũtahĩka maũndũ macio nĩmo magoka gũthondekwo na nĩmo ũthamaki waku ũke ũthamaki waku ũke tondũ ũthamaki wa Ngai ũngĩthamaka gũkũ thĩ gĩkuũ nĩ kĩehera nĩ ũrĩ imagine ũthamaki wa Ngai nĩ kĩruco ta botarĩrio ũthamaki wa Ngai hanini ũthamaki wa Ngai nĩ ũrĩa gwĩkagwo kũrĩa igũrũ gwĩkagwo gũkũ thĩ okay ndigora nyita kũrĩa igũrũ ũthamaki wa Ngai ũkoragwo hana atĩa nĩ kuuga atĩrĩ kũrĩa gũtiremagwo kũrĩa andũ nĩ matĩaga ũrĩa Ngai athanĩte maũcarati ma kũu ona gũkũ gwĩkagwo atĩa ũcio nĩguo ũthamaki wa Ngai nĩguo ũthamaki wa Ngai na ũrĩa Ngai athanĩte nĩguo Jesũ okay koguo Jesũ nĩ ũthamaki wa Ngai okay koguo mũndũ akanjia kuuga atĩrĩrĩ ndĩ thĩinĩ wa Jesũ atĩ nĩ ũthamaki wa Ngai no ndarĩ maathani-inĩ mũndũ ũcio nĩ mũkora tondũ proof ya kuonania wĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai wĩ thĩinĩ wa Jesũ nĩ maathani ndigora nyita proof ya kuonania wĩ thĩinĩ wa Jesũ nĩ maathani rĩu ũkoraga mũndũ athauga ndĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai na menye hĩndĩ ĩyo arahingĩra mũtumia wa kuritho mũndũ ũcio nĩ kĩmaramari mũndũ ũcio nĩ kĩmaramari no nĩ mũhunjia nĩ gĩtharia no nĩ mũhunjia mũndũ mwĩĩ nĩwona nĩguo rĩu rĩ rĩu harĩa ndathikĩrĩria rĩu tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka Luka 17 ta tũthomere kwanja 24 ũguo 25 Luka 17 Luke 17 yani andũ matetaga andũ matigathĩke rĩrĩa mũndũ araigua atangĩrakara mũndũ araigua atangĩrakara andũ matetaga mũndũ ndagathĩke kana nĩkĩ mani Luka 17 wajira 20 ta 24 ũguo hau ũguo 24 24 kauga atĩrĩrĩ nĩgũkorwo o ta ũrĩa rũheni rĩrĩa rũhenũkaga rũrĩ mwena ũmwe wa matu-inĩ rũhenũkaga o nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa matu-inĩ ũguo noguo mũrũ wa mũndũ agatuĩka mũthenya wake wakinya ta 34 kauga atĩrĩrĩ ngũmwĩra atĩrĩ thoma 33 nĩgetha twĩke atĩ tũingĩre andũ haha mũndũ o wothe wendaga gũtũũria muoyo wake nĩ kũũrwo akorwo nĩguo na ũrĩa ũkorwo nĩ muoyo wake nĩwe ũkaũtũũria tarĩ kwa mũhiano no uge atĩrĩrĩ niĩ ndanjia gwathĩkĩra Ngai nĩ ngũte wĩra ũngĩona maintain wĩra nĩ sawa nĩ wate muoyo na rĩu mũico finally judgment ĩgĩkwo we wĩke atĩa ũkue ĩni koguo nĩ worwo nĩ muoyo mũndũ ũrĩa ũkenda gũte yani mũndũ ũrĩa ũgate muoyo nĩ ũndũ wa ũhoro nĩ ageka atĩa nĩ akaona no mũndũ ũrĩa ũgeka atĩa akauga ate ũhoro handũ wa ate kira kĩndũ tondũ ũgakorwo nginya nĩ ũkuire tũthi 34 ngũmwĩra atĩrĩ ũtukũ ũcio arũme erĩ magakorwo marĩ ũrĩrĩ ũmwe magĩka atĩa nĩ ngerekano arũme erĩ magakorwo marĩ ũrĩrĩ ũmwe
umwe tondu gutiri andu meri makomaga handu hamwe gutiri ni kuri na niki wada kwenja guthukiriria ti guthukiriria tondu ariteke kuria tiri tungikorwo twi giathi andu matingikoma kiria no ona andu ni maikaraga nyumba imwe nawe ni wenda magakorwo magikara hamwe umwe ni agatwarwo na uria ungi atigwo nyita wega iyo itio muta rapture no na thaici ugo turaria nawe haha tutirera andu macokerere mathani tondu iyo niyo final gospel ya kwira andu macokerere mathani niyo final okay wanyita na niyo irathitwo ati nigaoka gucokio anabii me iguru metereire aira aria makomiriria kumbura mathani toria o mombiririe riria marathaga mena maithori maingi na ruo rwa ngoro ona ati makuire metereire aira aria makomiriria kumbura mathani ru komiriria kumbura mathani ni utureka niu na ni ma riu mundu wa witikio hau uguo rwimbo ru ni rwa muhucu okay riu ndangirwenda na nikio rona nyimbo icio kwi kanitha itangiinwo okay kana rungiona makaina matoi niki maraigua niguo anabii maturite tondu mathani ni menyita wega anabii ni moe mathani ni meheri ni maonaga urathi ucio wakuga ni mari na urathi ucio wakuga mathani magoka meke atia okay ru makiuga atiriri ni meragi tondu ni makaratha ni maratha makauga atiriri nona uguo mathani ati ni magathira hena andu magoka kumaco ru ni mendaga kuona andu acio muno okay anyita ni mendaga andu acio no nyende kumona aria makomiriria kumbura mathani ithuĩ mathani ni mekuikaine no ni matumaturagwo haya riu he hindi magathani magatakorwo kuguo moke moimburwo uguo ngũria atiriri uguo no uragwo ni undu wa kumbura mathani tondu marauga atiriri nimo maturaga moragagithiagia andu niguo ndauga tondu mauga atiriri makomiriria kumbura mathani toria o momiririe riu atiriri ikai kuheana uhoro uyu andu othe me against mathani urumagwo ti kumiriria ni kumiriria kunene muno atiriri ati umuthi ukwina hunjia igana muhunjia umwe ni urauga ati mathani ni mabatie ti kumiriria ene umuthi uyu no taru eke ngwire ni andu aria mahenanagia ni monekaga makengina magakorwo na favor ngino kaigua hey muhunjia ndauga ngugurire ngari ndakwira andu mahenanagia ni niguo katude niguo very true ruwe we ukona urugame na ma kama baya no ni hinya muno wone ukigurirwo ngari we ukomiriria kuga unyite wega ukomiriria kama baya ukauga ni ngumiriria kumaumbura ukomiriria kumbura mathani riu ri no riu ri he undu umwe riu andu magakorwo atiriri andu aria maratuthikiriria magakoragwo atiriri marasapoti muno riku wako kumbura okay koguo ni ukuhinyirika kandu kuhinyirika akikorwo uga kuheana uhoro wiragwo wewe nyamaza ko toi mathani mathirie no me kiugo mathani matio thiini wa Biblia ikingi muno na andu matiganite no kiugo matigatio kina mundu umwe andu acio giothe thiini wa Biblia ndarugwire gutire mundu ugite gutire mundu we agini na mundu uyu ni atumwo othe aria matumitwo ni andu othe manatuma matumitwo ni Ngai makumaga matumitwo ni Ngai no mundu mwe thiini wa Biblia augire atumwo ni Jesu acio ngi mathe mauga matumitwo ni Ngai okay wanyita kai arutwo matumitwo no ndauga utumwo taru ati no aumirirwo okay andu othe mauga riu uyu ni ritira rio haha thii mugeke ona nona okay nona riu ri andu eri magakorwo niguo twathoma andu eri magakorwo makomete umwathie umwatigwo ni uria wira uyu turaruta thaa ici okay andu eri ni megukorwo handu mundu umwe igue koro ya mathani ucio ni athie mundu ungi amenyarare auge ni mathirire ucio ni atigwo what do you mean yes na iyo niyo karubeta gucokia mathani niko kayo kana karubeta ka muraika kana gatura kera andu maugaga metereire ti papa
Ruga kahuhirwo hako. Karumbeta ni great revival. Karumbeta ni great revival. Niyo great revival. Wakaja kuga ati ni karumbeta ka mũraika ũrĩa mũnene. No etagwo karumbeta ka mũrũ wa mũndũ. Nĩguo. Nĩ kuga karumbeta ka ũhoro. Tondũ mũrũ wa mũndũ nĩ ũhoro. Nĩguo. Nĩ kuga karumbeta ka ũhoro. Ati ũmũthĩ ũyũ tũthiĩ na mbere na rĩandĩko rĩu. Nĩkauga atĩrĩrĩ. Na ningĩ atumia erĩ magakorwo magĩthiĩ hamwe, ũmwe nĩ agatwarwo na ũrĩa ũngĩ atigwo. O ũhoro ũyũ ũgĩthiaga na mbere nĩ gũgakorwo ũhoro ũkinyire andũ erĩ me hamwe. Ũmwe igue ũngĩ age kũigua. Nĩguo. Arũme erĩ na nĩkĩo nyite wega atĩrĩrĩ, nĩkĩo njuge atĩrĩ, koro ya maathani Ngai akiuga ũkai tũcire ona ti Naikuru ũrerwo ũthiĩ. Ndũrerwo ũthiĩ Mombatha. Ndũrerwo ũthiĩ Amerika. Ũkai tũcire nĩ wĩcokere ũcokerere njĩra cia Ngai ũrĩ hau ũrĩ. Koguo atĩrĩrĩ, kwĩrwo mũndũ ũmwe nĩ agatwarwo ũngĩ atigwo nĩ kuga atĩa? Atĩ mũndũ ũmwe nĩ akaigua ũngĩ age kũigua. Na hau nĩho gũka kwa Jesu thĩinĩ original form ya ũhoro. Kiugo. Ũhoro. Ũhoro. Hau nĩho agũkorwo agũka ete andũ kũrĩ we. Wanyita? Na gwĩta andũ kũrĩ we nĩ gwĩta andũ ũhoro-inĩ. Okay. Sawa? Gwĩta andũ kĩ? Ũhoro-inĩ. Gwĩta andũ ũhoro-inĩ. No rĩu gwagĩũka maũndũ maingĩ. No nĩ wanyita hau ũguo? Nĩ ndanyita wega mũno. Ũmũthĩ ũngĩ agatigwo. Rapture nĩ arathĩtwo, yani ũndũ ũcio ũtanoka kũgwetwo nĩ Jesu nĩ warathĩtwo nĩ anabii. Thoma era Ezekieli 9. Ezekieli 9. Ezekieli 9 cigana? Jemwe. Hĩndĩ ĩyo agĩkĩanĩrĩra o matũ-inĩ makwa na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, thengererai hakuhĩ inyuĩ mũrangagĩra itũũra, o mũndũ wanyu oke agwete rũhiũ rwake rwa kũnina. Na maũndũ maya tũrerethera mũhunjia ndangĩerethera tondũ ndarĩ na means cia kũhonia thĩ, ena means cia andũ mehere thĩ. Tabe tũnyitane hau. Okay. Nohoro ndũngĩoneka thĩinĩ wa maandĩko marĩa mathũkie kana ma ũregani nĩ tondũ icio matirĩ na means cia kũhonia thĩ, mena means cia andũ mehere thĩ. Koguo thiĩ na mbere na rĩandĩko rĩu. Okay. Nĩ Ngai anĩrĩra na mũgambo na thutha ũguo haoneka andũ 6 makĩrũgama mbere yake. Akiuga atĩa? Atĩ thiĩi o mũndũ oke na matharaita make makũragana. Haya. Na atĩrĩrĩ, andũ 6 magĩgĩũka moimĩte na njĩra ya kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩa na igũrũ kĩrorete mwena wa gathigathini. Mũndũ o mũndũ wao agwete rũhiũ rwake rwa mbaara. Ningĩ makĩrehane na mũndũ ũngĩ ũmwe wĩ thĩinĩ wao, ehumbĩte nguo cia gatani na eohete rũhĩa rwa rangi rwa mwandĩki marũa njohero yake. Nao magĩgĩtonya thĩinĩ makĩrũgama mwena-inĩ wa kĩgongona gĩa gĩcango. Naguo riri wa Ngai wa Isiraeli ũgĩkorwo wambatĩte na igũrũ umĩte akerubi-inĩ. Harĩa warĩ ũgĩthiĩ hingĩro-inĩ ya nyũmba ĩyo. Nake agĩcoka agĩĩta mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, ũcio warĩ na rũhĩa rwa rangi rwa mwandĩki marũa njohero-inĩ yake. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũtuĩkanie itũũra, ũgere o gatagatĩ ka Jerusalemu, wĩkĩre rũũri mathithi ma andũ arĩa megũcakaya na makarĩrĩra maũndũ mothe ma thaahu marĩa mekagwo gũkũ thĩ thĩinĩ warĩo. Nyite wega. Haha Ngai nĩ arauga atĩrĩrĩ, hena mũndũ wĩkĩrĩte nguo cia gatani arerwo twĩkania, thiĩ ũgĩkĩraga andũ, thiĩ ũkĩmakaga andũ arĩa maraigua nĩ marathĩnĩka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, marĩa metha maũndũ marĩa methahu nĩ marĩa mareganĩte na watho.
koguo atiriri maundu mothe makwagarara watho andu aria marona gutire sawa ni undu wa watho kunwo mathie makimagago ngoria atiriri muhunjia uyu ni hari handu andu mahunjagia ati ni gwigekiranwo arama ya Ngai ni hari we ni uraigua jiguaga o kiria o Mark of the Beast ya Saitani no yeranagwo ya Ngai ni muri maigua ndaigua ya Ngai ni riku ni kiugo ya Ngai ni uhoro thie ugikiraga arama nake nayo ya Saitani ni kurega uhoro ya Ngai ni gwitikira uhoro ya Ngai ni mathani ya Saitani ni kurega mathani twi hamwe koguo ngiuga twi thiini wa namba ngoro ngiuga ni turegete mathani tikuga ati tuke noigua hena namba ya Ngai yani hena ki hena ruri rwa ki rwa Saitani na rwa Ngai arekirana ku thithini riu ngori atiriri ni andu igana mekiritwo twakinya hau he Ngai kuga ni maundu ma Ngai ti macio koguo to ma Saitani uga ni macio na mero ruri rwa Ngai ni opposite ya rwa Saitani tuanjie waigua ati ruri rwa Ngai ati uge ni undu muna ti ruri rwa Ngai ni Jesu ni rwa Saitani 666 ndigibatie kurega Jesu kana tiguo niguo ruri rwa Ngai ni mathani 2020 ki Ezekieli oyo ahe mundu rauga atiriri Abraham believed in God and it was credited to him for righteousness. Ucio ni Paulo ugite oguo thiini wa nyita wega. Did Abraham have the law? Nyita wega thikiriria that saves. The law came by Moses but grace and by Jesus Christ. Paulo augaga ati Ibrahimu ni gwitikia etikirie no thiini wa Genesis ati andu haugite Ibrahimu ni etikirie andu mathie gwicocia uhoro okay itore ngiuka kwanja kuga atiriri thiini wa mandiko maugite na tiguo mandiko maroiga Paulo agiuka gukuotije hau uguo mundu thie thome Genesis 17 yoyo 18 ucoke 15 hau hothe Ibrahimu retirwo arorekana he handu Ibrahimu ategetikia Ngai okay ajira thie ko tondu menye wa mbere ino Ibrahimu ni ndiwatea take ngwire Ibrahimu ndari gwatera ndari gwa baba wao niguo ambire gika atia eko mucie ni haherwo atige mihianano kana ambire gitinagia mihianano orio ukithoma thiini wa ibuku ria Jasha ambire gitinagia mihianano atinagia mihianano orio niki augire ni kinene giokire gitinagia no ingi akiuga tiguo gitangikiotaga koguo muhoya mugikindu mutaramenya no ni erirwo uma ni gwitikia kana ni gwika that is rukuri atiriri ruwe Adamu ari na matho maigana Adamu ndukari tunda ruwe Ibrahimu endagwo ahingie watho ngina atahetwo utari roka tondu Ngai aheanite watho in ascending order endagwo ahingie watho wa Musa na nduo yani watho uria waheirwo Musa niguo endagwo ahingie na rwaheanitwo ithe Ibrahimu tu uraheo watho wa mbere uria tubuataga umuthi niguo wairua agetikira kana agetikia riu ni muru ni gwitikirie na agikondu ucio wa mbere ni ndiugago witikio rokira hai thiini wa topic iyo tondu Ibrahimu arerwo akamba akauma kuma na gwitikia ni kuma arafu ruta ta mundu ni athie ahauhoje na tena atige ati Paulo agikuotie story ya Ibrahimu tutari nayo tani athie arute hari Ibrahimu etikirie okay Ibrahimu agitikia Ngai ta imagine gina Ngai okera handu hagina Paulo gwite ati Musa agitikia Ngai Musa ni amuoyo uguo Musa agitikia Ngai tiri ndo Ibrahimu na ndo Musa gwitikia ati akiuma gwa Farao Musa Musa augaga eteke guri atiriri kire gituma Musa eroigirira guoko haha uguo akeheria uguo tondu arenda kundiri na kindu arona tamba unjire niguo tamba ngumera atia ngumenya atia niwe koguo hatiri horo ati ni ndetikia reke thie Musa gutiari uguo no ni ukuigua atiriri ugikuotwo
hau rage kuoti tuni ndo wa Musa gwitikia Ngai tuthi na mbere haya we ino discussion ni ndio niki gituma gerehe thina oguo niki ya watho ndwendete kurega watho Ezekiel 2020 Ezekiel 2020 ehe regate Ezekiel 20 na nĩ Bible icokie turenda kurora rũri niki okay na mwamurage thabatũ ciakwa niguo ituĩke kimenyithia kia uiguano koguo na inyuĩ nĩ kimenyithia nĩ kĩo rũri a sign kimenyithia nĩ kĩo rũri sign okay sign of a covenant nĩ thĩinĩ wa ũhoro nĩkĩ nĩ thabatũ okay koguo rĩrĩa ũrauga atĩ andũ acio magĩũka magĩkĩragwo rũri nĩ gũka mokire magĩcokagio thabatũ andũ othe magĩtwarwo kĩ kũu nĩkuo kũgĩa rũri rwa Ngai na thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ kĩrĩkũ 17:10 ibuku rĩa Genesis kana kĩambĩrĩria thĩinĩ wa mwĩrĩ 17:10 ikauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa mũgũtũũra mũrũmĩrĩire gitũ na inyuĩ na mbeũ yaku ya thutha nĩkĩo gĩkĩ atĩ mũndũ o wothe wĩ thĩinĩ wanyu wa mũthemba wa arũme no nginya akarua na mũrĩruaga nyama ya mwĩrĩ ĩrĩa yagĩrima ti ngoro nyama ya mwĩrĩ yagĩrima naguo ũndũ ũcio ũtuĩke rũri rwa atĩ he kĩrĩkanĩro gitũ na inyuĩ koguo bado nĩ rũri ndikoranyita koguo irĩra cia Ngai nĩcio rũri koguo kũrĩa atĩrĩrĩ tuthi kuma hau tuthi na mbere haya na mũrĩru okay mwana o wothe wa kahĩĩ wĩ thĩinĩ wanyu anina mĩthenya 8 no mũhaka akarua no mũhaka kana abatie kũrua no mũhaka must you should you should this you must mũndũ o wothe wa mũthemba wa arũme njiaro-inĩ cianyu ciothe no mũhaka akarua o gwata ũrĩa ũtarĩ na mbeũ yaku ũtarĩ wa mbeũ yaku tuthiĩ na mbere ũciarĩirwo mũciĩ ona kana nginya mũndũ ũciarĩirwo kũu ona kana akagũrwo harĩ mũndũ wa kũngĩ na mbia mũndũ ũcio ũciarĩirwo gwaku mũciĩ ona kana ũcio agũrĩtwo na mbia ciaku-rĩ matirĩ hingo matekũrua nĩguo kĩrĩkanĩro gĩakwa hau harerwo andũ aingĩ kana mũndũ ũmwe matirĩ hingo matekũrua make nĩ andũ aingĩ injiri ũga kũgarũrwo gwatuĩkire nĩ Jesũ weragwo nĩwe mabatie gũka atĩ arue ithuĩ tũrĩ twethiranĩria aya nĩguo mĩthagi ĩkaga ũcio nĩguo thĩna no kaigua mũndũ agĩkũtĩra nona Jesũ agĩtũhingĩria hau ithuĩ no tũtuĩke kĩhĩ no tũtuĩke ihĩ rĩu-rĩ thiĩ na mbere jana ici tondũ rĩu-rĩ rĩu andũ othe tuthiĩ na mbere nginya arĩa magũrĩtwo rĩu angĩkorwo sawa angĩkorwo nĩ andũ othe Jesũ ti Mũisiraeli rĩu andũ a nanja nĩ arĩkũ arĩa mabatie kũrua nĩ andũ othe rĩu tondũ nĩ auga atĩrĩrĩ tondũ ũgũgĩtara uge atĩ nĩ Jesũ nĩ sawa nĩ Mũisiraeli acio anja nĩ arĩkũ Jesũ nĩ atũruĩire ĩni tondũ Ngai ndaugaga akĩra Iburahĩmu nĩguo iguagĩra Paũlũ Ngai akĩra Iburahĩmu ndamaanishaga ithuothe amaanishaga mbeũ ĩrĩa yake na nĩyo Jesũ rĩu Jesũ tondũ nĩ atũruire ithuĩ no tũikare ũguo acoka akora mũndũ nĩ arua ndakĩrua nĩgetha ndigakĩrutwo na mũgoteni niĩ ndinarua nĩ tondũ nĩ watho ndarua ndikarutwo na mũgoteni no ĩrutwo thaka na ũhoro ũcio tũthiĩ na mbere haya gũkinyĩtie 14 nake mũndũ wa mũthemba wa arũme ũrĩa ũtaruĩte nyama ya mwĩrĩ ĩrĩa yagĩrima ũcio no mũhaka aingatwo oime rũrĩrĩ-inĩ mũndũ ũcio-rĩ nĩ kwagarara agararĩte kĩrĩkanĩro gĩakwa thiĩ na mbere ningĩ Ngai akĩra Iburahĩmu atĩrĩ ha ũhoro wa mũkaguo Sarai nĩguo tigana rũgano rũu
koguo mundu ucio ni abatie gukorwo agithie na mbere mundu taruite gukorwo ngai-ini kana tarwo ni kihino igua atiriri no riu ngothi ni ndiakiritwo ngothi yo eritwo rutwo nderitwo change position aza ati ru ndona tuoka mwena uyu njo tutige na horo cio riu ri riu ni ruri rwa ngai kurua koguo ino ni njira njega mau ni maruri meri twamba twagweta maria monanagia maria monanagia atiriri ngina andu thutha wa kuhurunjuka ruriri rwa ngai nuriku ruria rurugaga uguo ruriri rutaruite ri ti rwa ngai 35:16 Ngurie tiriri 15 35:15 thama we na ni kuri andu kuri mutumia mahikitie ni andu kire gucoka guikare atia tukumenya na tugwika baadaye tuma twarikia live tiguthukia micii twarikia live batie kurua kwaria ma yangikora mutirua kwanyu mutiruaga niki acio ni ngai uriku ndagibatie ngogonda kirua ndakiuragwo kwa kurua uragwo unjuragire mwiri wakwa ngogonda kiruaga ndoragwo ni kwenda double andu igana na kana nyambe 14 nyambe double andu igana na kana thome abo thome okay sawa twauga thama thama cigana thama 35 ndiramenya thama 35 okay kwaja tathoma ithetu kwaja haria harakaragia andu thama 35 tu mutigakie mwaki ona atia muthenya ucio wa thabatu kundu kuria guothe muturite abo tambure andu aria uraratambura va niki na athie tenie nani ono athie muno nawe haria ndikwiritwo ati korwo cia gutea thabatu ni gwika atia ndugakie mwaki ithome tajia imwe no igwithu tajia imwe tutiakagia mwaki sana tende tutiakagia hindi ria aciari akwa mari muoyo nikenya ndambure andu twakagia thinacara Kate Shifira Masharia eka ati meka mathio muki korwo ni Joyce Mwangi Florence Njoki Jane Wanji Stephen Kanyinge Njoroge Tricia 014 Miriam Geshohe Original Sarah Backups Alan Maureen Mwangi John Moore Shelmith Moash Florence Njoki Jane Wanji James Mwangi Rosemary Washuka Stephen Kanyinge Njoroge JW Stephen Kanyinge Njoroge rigi David Daudi Peter Wanjera Pauline Kamoth, Sarume Wangari, Mary Thomas, Swift Message Media, Eunice Chuguna, Dugata Murata, David Wahome, Guciria cio ni ganu. Tarugo reke tucoke haha. Tucokera kedi, tucokere thidereti-ini. Njuri atiriri, hau ni ruri rwa ngai. Twathoma maruri maigana? Meri. Ruri kona ruriku? Rwa kurua na rwa gutea muthenya wa thabatu. Ni maruri ma ngai. Mandu wa ngai gatagati ka ngai na andu ake ukamenya ati uyu ni mundu wa ngai mundu na ki mundu taruite na ruri rwau mundu tarurite ndai na ruri ruothe ni mundu tari wa thabatu ri no tuge mundu tahurukaga thabatu turikoro rikaro ria ngai athanite ucio ru ararumirira shaitani ena ruri rwau reke tukiugia na ruri rwa shaitani ni ruo ruri ruu icio ni ruo ruri kwaga gwika uria ngai athanite ru ni ruo ruri gwika ni kuo ruri rwa ngai kwaga gwika ni ruo ruri rwa shaitani ti ruri rwa shaitani rwa nyamu nayo nyamu yaheirwo authority ni shaitani kuo nikio haroka rwa shaitani nyamu ni iriku nyamu ni Roma ino nyamu ya kana ni okay nyamu ni beast what thini wa kuririo 13 kwanja 10 na cigana 18 ndwike ati haha nigetha twike ati haha tuhane ta tungika ati tungirumana kidogo turumane 16 13 13 kwanja 13 tuone uhoro uyu wa ruri ruu 13 tukauga na nĩ tumaga atĩ andũ othe arĩa anyinyi na arĩa anene arĩa tongu na arĩa athĩni
eyathi ona ngombo mekĩrwo ruoro guoko kwa ũrĩo. Guoko kwa ũrĩo nĩ kuga mawĩko-inĩ maku ndũkaneterere guoko-inĩ. Kana thithi. Thithi-inĩ nĩ kĩrĩa ũreciria. Korwo meciria-inĩ koguo kĩrĩa ũreciria na kĩrĩa ũreka nĩ ũkorwo wĩ mũregi watho. Meciria maku magathũkio magakorwo me distorted. Makorwo me tarĩu ũreciria tuge ũgeciragia mũtumia wa Lazarus. Ũcio rĩu nĩ ruo rũri. Yani already wĩna rũri haha. Rwa Saitani. Ũngĩciria ũguo tu. Tondũ wĩna ndwĩrwo haha koguo ũreciria haha nĩho kwandĩkwo 666. Rĩu tarĩu mũndũ ũngĩgũika tarĩu reke ngwĩre ũngĩkorwo wĩ wa Ngai biũ nguonia ithabu rĩrĩa andũ matoĩ. Kwandĩkwo haha 666 kana gwĩkĩrwo chip haha na kũrutwo guoko nĩkĩ kĩnene. Atarĩ kũrutwo guoko. Na ũngĩkorwo ũrutĩtwo guoko no wone muoyo. Ĩni. Na nĩkĩ chip ĩratũma atĩ ndũkone muoyo. Tondũ no ĩkĩrwo namba ya Saitani. Aca. Namba ya Saitani rĩu ti ũguo na nĩkĩo heretwo atĩrĩrĩ. Rĩu eke twambe tũrenge andũ arĩa mabatiĩ gũtaũra tũthome rĩandĩko rĩu tuone nĩ andũ arĩkũ mabatiĩ gũtaũra ndeto ĩyo. Haya. Na ningĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ tiga o ũrĩa wĩna ruoro rũu. Na nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩtwa rĩake. Naho haha hena ũgĩ ũrĩa wĩna ũmenyi nĩ akĩgĩre namba ya nyamũ ĩyo. Nĩ akĩgere namba ya nyamũ ĩyo. Ũrĩa wĩna kĩ? Wĩna ũmenyi. Amu nĩ namba ya mũndũ na namba yake nĩ 666. What is 666? Tondũ rĩu hau nĩho mũticagwo. Ũyũ nĩ namba. Rũgano rũrũ rwaheanwo rũnene mũtirathikĩrĩria. Mwathikĩrĩrio hau 666. Mwĩrwo mũndũ ũrĩa nũĩ na anja. No ngĩhota kũmenya kĩu nĩkĩ. No ngĩhota kũringana na vaci ĩyo. Atĩ ĩrothomwo nĩ he mũndũ ũngĩhota. No ngĩhota kũmenya. Nĩ mũndũ ũrĩa rĩrĩ. Ngũthomere haha. Naho haha hena ũgĩ. Ũrĩa wĩna ũmenyi no ũngĩhota kũmenya nĩguo. Nĩ akĩgere namba ya nyamũ ĩyo. Amu nĩ namba ya mũndũ. Rĩu tũngĩria mũndũ mũgĩ nĩ ũngĩrwo atĩa? Mũndũ mũgĩ ũrĩa mũgĩ nĩ ũrĩkũ? Ũngĩrwo mũndũ wa university. Mũndũ wĩna PhD. Ũcio nĩ mũgĩ. Ũcio ti mũgĩ ona hanini. Ndarĩ anjia gũthoma. Joshua 7:7 nĩ tũragia tũroria na gũkũnja. Tũroria thĩinĩ. Nĩ na horo wĩgiĩ thawani tũrutaga thĩinĩ. Tũtirutaga na gũkũnja. Nĩkĩo gĩatũma ũkĩrĩra andũ arĩa athomu na njĩra ĩyo. Nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku rĩa Joshua kana Joshua? Ibuku rĩa Joshua. Joshua Deuteronomy gũcokerithia mathani rĩu rĩngĩ. Joshua ndĩramenya Joshua 1:7. Ndĩramenya no nginya ĩkorwo na hau maũndũ-inĩ ma Musa tondũ no rĩrĩ we gita o kũgĩa na hinya. We gita kũgĩa na hinya. Na ũmĩrĩrie mũno. Ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ mothe o ta ũrĩa watho ũtariĩ ũrĩa Musa ndungata yakwa agwathire wĩkage. Ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo ona kana wa ũmotho ũtige. Nĩgetha ũgĩage na ũgĩ maũndũ-inĩ maku handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Koguo njori atĩrĩrĩ. He mũndũ ũngĩhota kũheana ũhoro wa 666 nĩkĩ atarĩ watho-inĩ wa Musa? Gũtirĩ kũringana na maandĩko macio. Hakuna. Akĩrĩa mataragĩria gũkũ. Koguo maũndũ macio mothe mataragĩria nĩ ma maheni. Nĩ tondũ mũndũ ũrĩa tu ũĩ nĩ ũrĩa ũĩ watho wa Musa na akawĩka. Nĩguo. Ũcio nĩwe ũngĩhota kũmenya namba ya nyamũ nĩkĩ. Nĩguo. Na amenye 6 yani nĩwe ũngĩhota kũmenya namba ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Nĩguo. Nĩguo kũgũrĩrio oiga. Ĩtacokera kũgũrĩrio ĩyo tuone. Tondũ rĩu kũgũrĩrio
Uyu Pastor John Keibogu ri ngujira rakutia mafuku maria twagwe ati kiambiriria 15:6 Abrahamu agitikia mwathani hahe handu harauga uguo agika atia na ni undu wa uguo mwathani agikenio niwe na akimutua muthingu Ibrahim athome kiria iyo 13 18 kuguririo 13 kuguririo 13 mugwanja kwambĩrĩria 7 tiguo ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩrutĩre andũ arĩa amũre mbara na ĩmahote na ĩkĩheo wathani yathage mĩhĩrĩga yothe ona iruka ciothe ona mĩario yothe ona ndũrĩrĩ ciothe na andũ othe arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ kũmĩinamĩrĩra makamĩinamĩrĩra na mbonyite wega atĩrĩrĩ kũringana na mujibu wa kũgũrĩrio andũ othe methi nĩ makainamĩrĩra nyamu tũtironanio atĩ he mũndũ agagĩka atĩa andũ arĩa othe methi makinamĩrĩra nyamu nĩguo arĩku othe methi nĩkĩ nĩ tondũ atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroka nĩ kĩũndũ gĩoka gĩahĩtũka no mũtina understand nĩkĩ inyuĩ mwanjia kuorotithio nĩ ĩrĩa nyamũ harĩa koguo ũrĩa ikaraga atĩ weterere nyamũ yũke na nĩ yokire tondũ rĩtwa rĩa nyamũ nĩ ũrĩa nyamũ yokĩte nĩgetha ĩrute gũkũ thĩ maũndũ marĩa nyamũ yokĩte gwĩka gũkũ thĩ wanyita maũndũ marĩa nyamũ yokire gwĩka nĩ mo rĩtwa rĩayo na yahetwo nĩ Saitani nyamũ yekaga atĩa beast nyamũ ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ya kana tondũ nĩyo beast yothe yoyaga andũ a Ngai ĩkamatwara handũ ĩkamaunithia watho ĩgatũma marege watho na nĩkĩo rĩtwa rĩa nyamũ nĩ mũregi watho rĩu nĩ rĩtwa rĩa nyamũ nĩguo o ta ũrĩa tuge rĩtwa rĩaku ti Saimo tuge no ũkorwo wĩ tuge mũtangathi nona rĩtwa rĩa gĩki nĩrĩo rĩtwa rĩaku ta rĩu ngiuga atĩ Saimo nĩ ũthũkĩirio rĩtwa ndenda wambe ũmenye nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthũkie nĩ image yakwa na maũndũ marĩa njĩkaga rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩaku rĩu mũthĩ twagĩire na andũ waigua rĩtwa mũndũ agoka na rĩtwa rĩa rangi atĩ mwangini atĩ nĩ mũhe mũndũ ũrathũkĩirie rĩtwa rĩu ngonaga rĩrĩ rĩtwa mwangiri rĩandĩkĩtwo ngimwa ngiche goko nĩ rucoka atĩ rũiko rwathũkĩrie rĩtwa mũno kũu tukuo gũthũkĩrio rĩtwa reputation ya mũndũ nĩyo ĩkaga atĩa nĩyo ĩkoragwo ĩthũkie nĩguo twĩ hamwe rĩu koguo rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩa Saitani nĩ rĩrĩkũ nĩyo mũregi watho na nĩrĩo aheire beast nĩyo yatũraga ĩrutaga narĩo wĩra ĩgĩcoka ĩgĩtigĩra mũnabii wa maheni beast yatũraga ĩhũraga andũ matigathĩkĩre watho ĩgĩũka ũguo ĩgĩtigĩra nyamũ ĩno yarĩ na hĩa igĩrĩ ya the Aufhora ĩno ĩtagwo Baphomet nona ĩgĩtigĩra wathani wayo nĩyo image of the beast ĩgĩthondekithia image of the beast yatigĩra rĩtwa rĩayo acio makĩanjia gũthomithio rĩu nĩ Ngai woiga tũtige na watho na nĩkĩo ũrona rĩu nginya kwĩna comment cia tũtige watho na niĩ ngarigwo atĩrĩrĩ already Saimo thaa ici uga andũ matibuataga watho nĩguo kana nĩ mabuataga matibuataga kwaria ma rĩu ndĩroka kwĩra andũ mabuate already okorwo kwaga gũbuata watho nĩ muoyo already nĩ matibuataga koguo andũ mabatie gũkorwo me gĩkeno-inĩ me muoyo-inĩ nanyita gũtibatie gũkorwo kwĩna thĩna tondũ andũ already matibuataga rĩu ngĩũka kwĩra andũ mabuate he mũndũ ũrenda ũhoro ũcio ndũgabuatwo andũ mathiĩ na mbere o ũguo mahana yani thĩna ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũthiĩ na mbere maũndũ marĩa marathiĩ na mbere moru makorwo magĩthiĩ o na mbere tondũ watho nĩ manĩ kuoha wohaga mũndũ ndũkehie rĩu koguo mũndũ arenda ndakohwo nĩgetha ũgĩcemania na mũndũ
nigetha atiri hakorwo horo ati ona mamu wao angikorwo mwega ni ekumuoya kinya nyina tondu nduri muohe niki ni watho nduri muohe ni watho ni muohore uria wi wega atiriri Ngai we mwenyewe ethe wa watho Ngai okay ni ramenya go Saimo Ngai we mwenyewe Ngai ndagi twist watho cio wake nikiruga ni atite kiugo yani ni atite uge wake iguru wa maundu macio maundu ma ubi wake wothe ni atite kiugo niguo ndio kwa nyita ruwi no ruha korona ki okay ha korona maundu macio guo magathi uguo ru magakiingira go guo eki uri guthomaga ona njuri atiriri haha ni tukugite atiriri ni kuri andu ati mariukite thiini wa tondu tukiingira uthamaki wa miaka ngiri ni kwari na andu he mundu ungikorwo ati taru he andu makoretwo thiko ici makiuria tiriri he maundu nyonaga he na maundu ndanagerera he na maundu njikaga ni ndimenyaga ndiu mundu ucio ni possible kwino hotekeku ucio ni umwe wa ndore maciaritwo okay mari kuo tene nikio mundu ucio angira araremwo ni kwi understand arigagwo niki ena mawandas ugo ti kuriuka ati kuma gikuini asa ti ugo ati ukona ihindi riokira ni mundu muciare eno horo thiini wake toria Johana toria Elijah aciarirwe Johana mubatithania atio Johana yani Elijah uria wabatire na mwiri no aciarirwe Johana mubatithania what do you mean ndu ndiuga kindu ta kiu uguo ndu uguo ye how do you aciarirwe na njira iriku ndaciarirwe ni Elizabeth Johana Johana niwe Elijah ai kabe tuzurikia hau neguzo ni udiriganire ndiko guthomere aba uthomere thai ni udiriganire asa ndikuriganirwo ni ni ma no nguriganirwo uria ni guturirikania ha na he mundu utwerethere hau wega ni sawa niguo nyita wega yani ugakorwo atiriri mundu hena maundu yani atiriri munira wake ona tutanoka kwanjia kuaria uhoro uyu wi ni ekorwo na maganja megi uhoro uri gwa ni akirikio no atiriri aho agakorwo sharp kumenya maundu mayo rigina agakorwo akiona hiya na niguo ukora atiriri yani mundu ucio uramuthie kumuhe uhoro ndagika ta 5 yagakorwo ni urakuhe agakorwo ni urakuhe ni anyitire na guhituka okay ona naona riu turore haria uguo nyamwiri abotige haha kuga Johana ni Elijah nigu turiki haria kuguririo haria uguo atugutire mundu ungiahotire kugura kana kwendia umuthi turakigura kana kwendia hena maundu mamwe mathiaga na mbere he undu thiaga na mbere niguo umuthi uyu hindira tene ni kwari na mihaka kwi Muyahudi na andu nduriri ni hari na mihaka matenyuithanagia Muyahudi kana mundu wa watho ni etikiritio kana ni etikiritio kuhe kindu mundu wa nduriri no mundu wa nduriri ndangiaheire kindu mundu wa watho nima kwari na mihaka ni undu waki tota gukorwo uhoro wigi tokorwo ni riathani ria thabatu kiri urimire riu haniho hetagia andu bururi mugima utuike kindu kimwe okay nigetha honoke na nikyo riri andu riria megwanjia gubuata watho andu aregi watho mekweherio ni Ngai okay nigetha bururi uhone hatigakorwo ne hena andu na hau uguo mareka uiki nayo wao na haya angi maroga undu batie okay giki nikyo gikuninithia andu ni tondu atiriri we ukirima urarima riria ni hurukite bebe icio gacoka kunyenderia bebe icio ni thahu ingithie ni mesa not Sunday reke ndige kuga Sunday tuge huthira thabatu thie ni muthenya wa thabatu na we ndurutaga wira muthenya wa thabatu kiria ona reke ndige kuga kugura thie na guku kina ngofu kwa muthuri uyu thie ngure waru muthenya wa thabatu njoke hwaini njuke ngwenderie niguo rie sapa waru icio ni thahu ni thahu hari ni koguo no ngure kana kwendia itari na namba iyo ya kurega watho ndungigura hatiri
tondu wa riri riu nigetha andu matikanjie kuga ati tukiguraga no anyita riu yokire tene yokire tayo na riu ri yokire iyo nikumanisha basi muthenya wa thabatu ri nduka ciothe citikiagirwo ni kuhingwo uguo niguo gubatie kuringana na Ngai na gutire biacara ibatie guthi na mbere ithuothe tukiria thahu na gutire mundu we utari na namba iyo nikio Ngai acokagia hakuna mtu ana hiyo namba ndugithome tondu wa riri no renda guthondeka ati riu nginya tondu Sunday ni Sunday ri ni ndareka kugura tondu ni Sunday ri thie ngure Monday ri indo icio cirakeguritwo ira ni ndikire muthahu ni tumesaha sisi wote tuthahite tondu marite irio cia hindi ya mathiko aya irio cia mathiko hindi ya mathiko nacio ni thahu ni ndogirwo kuria ti mandiko matigagicoke kurugwo mathiko matige kurugwo unyite wega nona niki gituma nona niki kianyithania andu othe gutire ungihota kugura yani riu kugurira uga atiri gutire ungihotire kugura kana kwendia atari na namba iriku iyo uguo already ina ni ma already takuhituka ro undu ucio urahituka akauga atiri gutire ungihotire kugura kana kwendia atari naki gutire ono mwe no nginya wambe ukorwo utakiria kilima ni riu ni makaga rucoga uga atiri ati riu Ngai ndikahota kugura kindu riu tugekaga atia ihinda riu riakinya ri riu tabote atiri ngagura indo nyingi biu tabonyite wega salvation is at hand na berokira ku ruho ni hondu munana ni ndamatukania tondu marajia kuga atiri namba itakiriroka ni twetereire no me atiri andu magicokera watho uthambuki ungihandwo mwaka uyu nwanyita ya namba na niki ina beno 66 year no riu ndo kwehere ngehera tuge ya kwandikwo iho he andu ahinga atiri andu ahinga no igua everybody ni agekirwo already uguo twi nayo ni kuma tukoima thomera 15 igiri niki twiragwo ni kuma tukoima namba-ini iyo ihinda ria kinya ti nginya America ni marambirie gwikira ciana ngaki ni kuma tukoima ni tariri na andu manyite wega ndumiri yukaga atiriri andu othe me irima ni mogokua iyo niguo ndumiri heanagwo nigetha mume irima ti kuga ati urio kuma no egukua ndanyita ki urio ndiroiga kuka kuheana atiriri mundu uria we irima no egwika atia okay niwe okuma ni egukua koguo ni ta kuheana wanini mume irima mundu ehonokie koguo irio kiuga ati mundu uria wina namba ni akorai ni kuheanira heana wanini nigetha tokoima wajira thoma ibuku ririku tondu uria wothe utakaima kwi namba no agukua taru andu maothe makorwo me irima irima riroka gukunikwo ugi ati irima riroka gukunikwo mutiume mundu wothe ungiuma ona okorwo uma irima ni ahonoka mundu wothe utakuma ni akua ni akua 15 igiri kuguririo 15 igiri ningi ngiona ta aria ningi ngiona ta iria riria ria mai rihana ta gicicio riria mai kana ria mai ningi ngiona ta iria ria mai kai ngugite te ala waindo ciaku ningi ngiona ta iria ria mai rihana ta gicicio ritukaine na mwaki one gospel nao aria moimite kwi nyamu iria na kwi muhianano wayo na kwi namba ya ritwa riayo matoranitie atiriri andu ni makauma kwi namba ku andu magakorwo na namba moime niguo andu makorwo thiini wa Roma moime na kindu kingi makorwo me thiini wa ritwa ria nyamu moime niguo auga akiona andu moimite kwi nyamu muhianano na ritwa okay niguo ngamona marungi rutere-ini rwa iria riu riahanaga ta gicicio mena inanda cia Ngai cia mugeto na ni kuina mainaga rwimbo rwa Musa uria ndungata ya Ngai na rwimbo rwa gaturume makoiga maundu maku maria wikite mwathani Ngai we mwene hinya wothe ni manene mawiko marago no mawiko andu acio magatorania makaina rwimbo rwa Musa na rwa gaturume niguo watho na ui watho na wira
nĩ rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũrũme. Watho na wĩ? Watho na wĩ. Kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata. Musa ndungata. Nĩ rũrũ ruhanagĩte icicio nĩ ũhoro wa mũico. Injiri ya mũico. Yenu tuinaga nyĩmbo ici na injiri theru. Injiri ĩkĩndũ kĩmwe. Andũ maratungatĩra mũtũmbi na kĩrĩkoro kĩmwe. Andũ arĩa makoima okorwo nĩ ũrenda kuma kwĩ nyamũ nĩguo na mũhianano wayo nĩ rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũrũme nĩguo. Ũhoro ũyũ reke tũwĩkĩre gaturumo kidogo tũke tũthiĩ na mbere. Ũnjĩre how John is Elijah. 11 Mathayo. No nginya ũndarĩrie. 11:12 Mathayo. Ũthiĩ ũrĩkĩtie nĩ tũgũitikĩra gaturumo ũhoro ũyũ. Mathayo 11 na tũke tũthiĩ na mbere kũringana na ciũria iria cigũkorwo cikĩũrio na mũtikamakio nĩ aregi watho. Na namba ĩrĩa nĩ no ĩrĩa 0705 560 757 0705 560 757. Ndauga njuge namba toro ndio miugaga atĩa thikũ ici kĩrĩa hugaga atĩ njiguaga nĩ wa mĩgweta. Rĩuga atĩrĩ na gwata matukũ ma Johana mũbatithania nginya rĩu ũthamaki wa igũrũ nĩ ũgiginyanagĩrwo na arĩa agiginyani nĩo mawĩgwatagĩra na hinya. Nĩ ũndũ anabii othe ona watho rĩ o nĩ matũire marathaga ũhoro nginya hĩndĩ ya Johana. Na mũngĩkĩenda gwĩtĩkĩra ũcio nĩwe Elija ũrĩa weranĩirwo atĩ nĩ agoka. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Hau hatakĩrĩ handũ harauga Johana nĩwe Elija. Tathoma Mathayo 17 kwanja 5. Ĩrauga atĩrĩrĩ maragia ũhoro wa Johana. Nĩ hĩndĩ arutwo mokire kwĩ Johana kũmũria ciũria. Nĩwe twĩkana tweterere ũngĩ akĩmũra thimuge gĩ. Rĩu akinya mathiĩ akĩnja kũmatarĩria ũcio nĩwe warathĩtwo nĩ ago. Elija ũrĩa weragwo nĩ agoka. Tondũ Elija nĩ arathagwo nĩ agacoka. Nĩ wacokire Joha. Haya ũguo ona mbata na mwĩrĩ acoka 17:5 okire kĩrengo mũtwe akĩrutwo maitho mũtwe akĩrengwo mũtwe. Ũyũ nĩ mũbatithania. Ũyũ nĩ mũbatithania. O akĩaragia rĩ hagĩũka itu rĩkengu rĩkĩmahumbĩra na atĩrĩ mũgambo ũkiuma itu-inĩ ũkiuga atĩrĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno. Mũgambo ndaumire igũrũ ũkiuga atĩ ũyũ nĩ Ngai ũrĩa nyendete. Augire ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa nyendete mũno. Nĩngenaga mũno nĩwe mũiguagei. Nao arutwo maigua ũguo makĩinamĩrĩra magĩturumithia mothiũ thĩ metigĩrĩte mũno. Nake Jesũ agĩũka akĩmahutia akĩmera ũkĩrai na mũtigetigĩre. Nao matira maitho matigana kuona mũndũ tiga o Jesũ wiki. Na rĩrĩa maikũrũkaga makiuma kĩrĩma-inĩ Jesũ akĩmatha akĩmera atĩrĩ tigai kwĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũndũ ũcio muona nginya hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa mũndũ akariũka oime kũrĩ arĩa akuũ. Nao arutwo ake makĩmũũria atĩrĩ nĩkĩĩ gĩtũmaga andĩki marũa moige atĩ no mũhaka Elija ambe oke. Ambe oke mbere ya Jesũ. Arutwo baratukanĩrwo atĩrĩrĩ we nĩũkire na maugaga Elija no mũhaka ambe oke. Elija nĩ wabatiĩ gũka mbere. Nake akĩmacokeria akĩmera ti itherũ Elija nĩ wa kwamba gũka. Nĩguo nĩma nĩ aroka mbere. Erũhie maũndũ mothe. Nĩwe ũthondeke njĩra. No ngũmwĩra atĩrĩ atĩ Elija nĩ arĩkĩtie gũka na andũ matiamũmenyire no kũmwĩka mamwĩkire o ũrĩa mendeire. O ũguo noguo mamũrengire mũtwe nake mũrũ wa mũndũ agathĩnio nĩo. Hĩndĩ ĩyo arutwo makĩmenya atĩ nĩamaragĩria ũhoro wa Johana mũbatithania.
Hayai. Na mundu uyu karibu sana. Anga ni ukoragwo na karibu sana. Karibu sana. Kare ujiraga hingure mabuku mangi ma Bible ugeka kimajiki ukama mandika ho tondu riu ri. Mene matira. Tama itakiri ndaigua we. Macio vetireka ati. Jora ru. Ai. Niguo betiriri. Kare hau abotige maundu macio wina mo. Ni itakiri ndaigua we ni ruigua maundu tamaya. We mundu uyu we. Ai. Acha. Wendia migunda. Bas, riu ri ni mwakigwa Johana ni we Elijah. De Ngai murathime na mwike wega. Andu hea ni mokite uguo. Na mundu ucio ngina no agerere kiundu uguo ngina munigago ni kiataraku akagikuo kiara muhithi atia. Ona ngina kaso. Riu we watumirwo wa replace re noko kana. Athibatige. Thauti ni ciora guku no ni twacoka. Taine mutigato sauti Michael sauti meda. Ni ciacoka? Ndathie ni. Thauti ni ciacoka? Ndathie. Ina eko. Ndina eko. Okay. Ndathie. Thauti to ni yora ri. Njikirira adi ya Golden Dream. Tuhane ta twatirihira hau. Itiguo tondu na ni tukugite uhoro. Ni yacoka? Oh, sauti imerudi sasa imerudi. Nona ni tukoretwo twarikia. Ngwendaga kumugira uhoro na ndimwire mwitikire kuigithia na kambuni ya Golden Dream Land and Properties. Riu niyo kambuni iria ikuo, niyo kambuni iria iratigia, niyo kambuni iria iraheana title warikia kuriha broti ciaku. Aya mutikagiana nao. Aya reke ndimwire undu umwe. Aya hatiri hindi mukagiana nao. Mwana na kambuni ciukite ugakora ni ciagwa, ugakora tondu wako agakuheana title. Tondu ni ukoraga mwenderio broti stari title riria mugatua kurutithirio title. Ugakora andu aya ni maremwo ni kuruta title na magakorwo mena mathire maingi muno ma andu guku ndukaigwa maundu ta macio. Ukigura broti ona amba witie title uga ni ukwenda gwika search ugutumirwo title kana ucere wabici kuria Ruiru building twitaga BD house uthie ku third floor ni gukora ofici cia Golden Dream Land and Properties ku uguo. Masinga broti cia 230 citigarite nyingi na 230 ni hamwe na title. Ungienda guthie site hura namba iyo urona hau uguo 0727004455. Wahura namba iyo wende guthie site, wende gutumirwo map, wende kubuka broti, kila kitu itakuwa sawa. Hura namba iyo ya thimu uthie wone mugunda uria kana ukorwo wi kunene ubuke broti yaku nigetha wigire na handu haku. Namba ya thimu ni 0727004455. Muko karibu sana huku. Dakika imwe. David Maina arauga ati arenda Bible da ukika ati anyandikire to ndingikimenya ni sawa ni yarenge koguo ru ni uguo ndingimona ndingimenya ni David Maina. David Maina andikira Rusho namba-ini yake iyo ĩ hau 0705 560 757 kabisa. Thayo Ngai mũrathime mũno na mwĩke wega. Njikirira audio ya Golden Dream niguo mundu uri utanamiona amione wega. Until tomorrow tutaonana kesho. God bless you so much. Asanteni sana. Tamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga. Project area irigiceirio ne Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o dumwe na Masinga Police Headquarter. Ni ndagika ithano kuma Masinga Town. Ni buroti cia 50 by 100 na guo thogora ni 230 worenda kugura cash na ke mugori wa installment de 250.
kuona buroti ici nĩ o mũthenya. Kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wabici nĩ Ruiru Town, BD House, gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Shamba ni taito na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga. Project area rigiceirio ne Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o dumwe na Masinga Police Headquarter. Ne ndagika ithano kuma Masinga Town. Ne buroti cia 50 by 100 na guo thogora ne ngiri magana meri ma mirongo itatu woreda kugura cash na ke mogori wa installment ne ngiri magana meri ma mirongo itano. Kuona buroti ici nĩ o mũthenya. Kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wabici nĩ Ruiru Town, BD House, gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Shamba ni taito na ithwe Golden Dreams Land and Properties